ya Inooro TV. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũingĩ wa matũũra matiganĩte wadi-inĩ ya Kakuzi, Mitumbiri, Gatanga ya Kĩanda nĩ ũrĩtie thirikari kũhĩka kũrĩkia tabarĩra cia kũmahe maĩ ma kũrĩma na ma kũnyua. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia mwandĩki wa mohoro aratarĩria, aikari maugĩte mangĩheo maĩ ma kũrĩma no mahote kwĩhũnia na mage kũheagwo irio nĩ thirikari. Matũũra maingĩ Gatanga ya mũhuro haikari nĩ magũmagĩrwo nĩ ng'aragu hĩndĩ ya riũa inene, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mathaitĩrwo nĩ thirikari na njĩra ya kũheo irio. Wadi ya Kakuzi Mitumbiri nĩ kũmwe maugĩte korwo maheo maĩ ma kũrĩma thĩna wa ng'aragu no ũkinye mũthia. Tũngĩheo maĩ ma kũrĩma mũno makĩria ma kũrĩma no tũte kwĩrĩmĩra kĩndũ gĩa kũrĩa na tũnyitĩrĩre family citũ na tũnyitĩrĩre na tũte kwanjia project citũ cia families. Ona andũ ethĩ maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra no maingĩrĩre ũrĩmi ithenya-inĩ rĩa gũkorwo matarĩ na ũndũ mareka. Nĩ ndeto ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria, ũmwe wao arĩ mũmbunge Beti Maina, kũrĩa atarĩirie imwe cia tabarĩra iria thirikari yambĩrĩirie mwena ũyũ. We need to understand nĩ maũndũ marĩkũ maya mararehe delayed implementation of projects. Kana nĩ land acquisition, kana nĩ mbeca thirikari nene tarekereirie, tumenye bottlenecks nĩ harĩa cirĩ nĩgetha tũrekererie andũ aitũ tũmarĩkĩrie project. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ ajumbe kuma mbunge-inĩ ya Murang'a. Koguo tũrabatara tũmaĩ tũnini tu, mũmera wona wahandwo aitĩrĩrio tũmaĩ, kana nĩ iembe, kana nĩ irigũ, kana nĩ matunda maya mangĩ, kana ona mĩciri. Wona yagĩa tũmaĩ tũnini tu ĩkahota gũkũra na ihenya mũno nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kakuzi, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩwega mũno mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte thirikari ndĩrenyenya mbara-inĩ ya kũrũa na ũtoi bũrũri-inĩ na mĩhaka-inĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Tana River, Kindiki augĩte icigo-inĩ cia gĩcũa-inĩ na rũgongo rwa bũrũri nĩguo kuongererwo maabithaa marĩ na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩa kũhũrana na itoi. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩhũthĩra ciugo ta iria ciahũthĩrirwo nĩ President William Ruto akĩranĩra kwĩhotora gwake kũrũa na ungumania, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki erũmĩte kĩni kũhũrana na kũhĩtana na itoi bũrũri-inĩ. Kwa magaidi na wale wakora sugu, mambo ni matatu. Mambo ni mangapi? Mambo ni wangapi? Ya kwanza wawachane na ugaidi. Ya pili wahame Kenya warudi mahali walitoka. Kama hawataki kuachana na ugaidi ama kurudi mahali walitoka, tuwasafirishe ile safari ya mbali ya one way. Rĩrĩ mũndũ ũmwe oragĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Withulamu itharĩkĩra-inĩ rĩa itoi. Kindiki augĩte thirikari nĩ gũtwara maabithaa a borithi marĩ na ũgĩ na ũtaaramu wa igũrũ wa kũhĩtana na itoi na aici a mahiũ gĩcũa-inĩ na rũgongo rwa bũrũri. Katika eneo la Boni Forest, Northeastern, hapa Tana River kidogo, tumeamua ni vita kamili baina ya serikali ya Kenya na hawa magaidi. Na wale vikosi ambao tunaleta hapa hawacheki na magaidi. Kindiki ũrĩa uma na gĩikaro na anyitĩte mĩhonge-inĩ cia ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Garidi ya Tana River nĩ eranĩire kuongerera maabithaa a borithi gĩcigo-inĩ kĩu na oho maheo matharaita marĩa mabataire kũhĩtana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. We want our security forces to apply the weapons and arms that have been bought by the taxpayers of the people of Kenya to protect the people of Kenya and to protect themselves from dangerous criminals. Minista nĩ orotete ateti na atongoria amwe a ndini arĩa augĩte makoretwo magĩcogera mũingĩ. Sasa hata kama kumekuwa na matatizo sana hii matatizo ya mipaka, watu na wananchi wa Tana River na viongozi wao wameonyesha ukomavu wa hali ya juu na wametulia na wameendelea kuambia serikali iwasaidia kusuluhisha ile shida bila kuchochea wananchi kuchukua sheria mikononi mwao.
gavana wa Tana River Thathogodana, seneta Mũngatana na ambunge a gĩcũa-inĩ nĩ amwe a atongoria arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Wega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Mohoro mangĩ na njĩra o teo kũmamũkĩra ona ciahanda thaa ithano cia rũcinĩ. Aka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndagũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Na ti kũmũtiga tondũ nĩ ngũcokereria o haha thaa ithano na mohoro macio na njĩra nguhĩ. No reke nyambe ngũtige moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga, good morning. Good morning my brother. Ũhoro wa rũcinĩ. Gũtirĩ na kaũru gũtirĩ ũkĩaga tongeira kũrarĩ na rũkũngũ rĩu thaa ici nĩ kwĩna rĩu ũmũthĩ ona nĩ ũgũthiĩ ũguo ũkona harĩa hena tũmaria. Ugacoka mũvũrũri ũkahorera wega mũno. Nĩguo kiuge kinye thikũ ingĩ cigana ũno gũkora green ĩrĩa gũkorwo ĩgũkũ rĩ gũkorwo gwĩgũthaka mũno. Menya nĩ kũratanywo nĩ gũkorwo na mũrimũ wa nĩ gũkorwo na mbura ya munĩko. Nĩ kũratanywo mũnĩko yukaga nginya na mathĩna maingĩ mũno ma mwĩrĩ. Mũno na wa mbere andũ makaririkanio ũhoro wa maĩ, kũgetha maĩ. Wa kerĩ andũ makaririkanio ũhoro wa kũhingũra mĩtaro yothe hau hakuhĩ na hanyu. Correct. Please thiĩ mũkĩeheragia gĩko mũkĩrutaga maratathi mĩkebe mĩcuba. Wadirikania thikũ itarĩ thikũ nyingĩ mũno itarĩ hĩtũku rĩ nĩ wĩrĩga gũka rũcinĩ ũkĩnjĩra nĩ mwahingĩrĩrio barabara nĩ macuba ma plastiki na gĩko kĩarĩ mĩtaro-inĩ. Gĩko kĩrĩa gĩothe kĩarerire gĩũka bara gĩothe no rĩu gũkũ gĩtarũ kĩa Nairobi nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Sakaja nĩ arageria na timu yake kwa andũ ndona magĩthingũraga no rĩu rĩ kũndũ guothe handũ hothe bũrũri wa rũma handũ hothe maĩ macio mangĩgerera rekei tũthiĩ tũkĩtheragia ĩroaga gũka kaba ũkorwo na iburi kwage kura gũkorwo ũtarĩ gũcoke kwanjie kura. Thengi kĩharo-inĩ gĩaku nĩ ũkũnjokeria mwaro thaa ithano. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa o rĩngĩ atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ njamba ya wĩra nĩ kĩmwatũkĩria kwanyu. O ũguo wagweta nĩ kũroira no ti ndĩrĩranyita wega thĩ. Nĩ tau ndĩrona Thika Road kũrĩ handũ ũrakora hau nĩho irĩte hangĩ hatiurĩte. No ndiĩ understand Thika Road tondũ wa rĩrĩ ũgoka na mbura o rĩrĩ ũrathiĩ kũingĩra Juja kubu ona no ũtonye ta barabara ya gũthiĩ na Gatũndũ wakinya ũke na mbura wakinya case borithi rĩ mbura ĩgakira wakinya Maripores hao kiumĩra Kenyatta exit 14 rĩ ũgakora mbura wakinya Kĩhunguro rĩ ĩgakua ũgĩkinya ningĩ Gacukari na hau rĩ ĩgacoka. Rĩu nĩ gũkwendwo arathi arĩa matwĩre atĩrĩrĩ no waganu kana iganda nĩkĩ gĩthiaga na mbere ngandũ moragire nguru njigua tondũ ta gĩcagi gũtirĩ kũrĩa tũkũrĩire rĩ mbura ithuĩ nĩtuonaga yahutia twamenya nĩ gũkura yahutia karĩma getagwo ga Kĩhohia kana Abadeas kũndũ getagwo Kũyũ rĩrĩa Abadeas yarĩ Abadeas rĩu nĩ agĩenjirwo ĩyo no mĩrangi wona hau hatirĩ mĩtĩ arũme nĩ marĩire no tũkĩrĩ ho o toguo wagweta mbura ĩkĩrĩ njega Jenga na gavana magĩtherie town na andũ mahande mĩtĩ rĩu nĩ kahinda kega ga kwanjia kũmenya ona mĩtĩ ĩrĩa ĩgwĩka atĩ na mũno mĩtĩ ya matunda nĩ ĩreka wega mũno na mahande ĩyo rĩ mahanda macoke makũrie maramate wahanda ũmũthĩ mũtĩ nĩ ũbataraga mĩaka 3 gũtungata o gũikia ritho rĩngĩ nĩ ũrĩirwo nĩ mũthũa nĩ ũrĩirwo nĩ huko no toguo ndĩigua atĩ twenda kũhanda bilioni 40 ndenda mũndũ wĩna data nĩ igana ĩgũkorwo nĩ anyita na mĩtĩ nĩ endaga gũcehwo kũrĩa kũhandĩrĩrwo tũthĩgĩi nĩguo ndũgathiĩ ũguo wĩiname ũngĩ nĩ wakagwo nĩ thambo nĩ thambo nĩ ũbatiĩ kwehererio thambo kũrĩ ũngĩ nĩ ũgũkora kwĩna nyoni ciakaga kũrĩ andũ angĩ acenji mũno Jenga ũkora mataka mũtĩ ka mũthithinda auna o kĩongo nĩguo ekinya magego kĩongo ũcio rũgithĩ ti mũndũ
ona tutingĩmuonera kiuga mũthuri tũrutaga wĩra nake harĩa na Rumoro ũgwĩtwo Wachira aranjĩra enjete marima mũno rĩu ndware mĩtĩ gũtware na arĩa angĩ nao kwanja kwĩna hĩndĩ no andũ angĩ nao acenji mũno na no igua ndameta ũguo ngari yakwa marĩ ĩndũra ngari ikwamaga igĩkua mĩrigo maroga mĩgũnda ya andũ makauna ciongo icio nĩguo moke mekĩre mahuti macio ngari yakinya ĩkũrũka rĩu atiga wathũkia mĩtĩ ya mũndũ imagine harĩa mamanjĩkire ũguo na no njethaga mũndũ ũcio nĩagwethwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kama tũhe ithagumia thimo 27 kamũhari ga 10 thimo 27 menyagĩrĩra arata aku mwene ona ningĩ ndũkanatirike arata a thoguo ndũkanathiĩ kwa mũrũ wa maitũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na thĩna mũndũ ũrĩa mũrigainie nake no agũteithie gũkĩra mũrũ wa maitũguo ũyũ kũraya kana gĩthũngũ kiuga there is a friend better than a brother ono igua au ati na nyingĩ ndũkanatirike kĩ arata thoguo na andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo ũguo mũno right now what you're doing ũguo tũrĩ athuri haha ũrata ũyũ wĩnaguo na niĩ na ndagĩtarĩ aya me haha ĩyo nĩ goodwill ũragũrĩra ciana ciaku koguo ciana icio ingĩaga kũmenya atĩ ĩyo nĩ goodwill waihũra ngĩũka oke ndĩmũrie no wahana mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Ndĩritũ anjĩre nĩ baba ona ndarabatara kũnjĩra ũndũ ũngĩ mwanake ũcio thĩna ũrĩa wothe auma naguo ũkũhinga hau ti tondũ nĩ ndĩmũĩ nĩ ũndũ wa goodwill ĩrĩa we ũmũigĩire na ũrata witũ koguo ndũkanatirike arata athogu no coke rĩu mĩaka ĩrĩa twĩnayo njenga nawe kũrana ũrata wa andũ makuhagĩrĩria mũndũ nĩ ũndũ wa kũgunĩka gĩtũmi kĩrĩa marona harĩ we kĩathira no gũthiĩ mathia kwĩ andũ atatũ na ũyũ nĩ woni wa mwandĩki wa Kairia tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ũciari kwĩ arata atatũ thĩinĩ wa maica maku number 1 nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo comrade nĩ mũrata ũrĩa wothe mũragerera nake kĩhinda kĩritũ hamwe tarĩu comrades aya a university ti arata no marehetwo hamwe nĩ kĩũndũ kĩmwe maragerera hamwe rĩrĩa kĩũndũ kĩu gĩgathira andũ acio nĩ magatigana ona matikamenya ona magatigana kwĩ mũndũ wĩtagwo constituent nĩ mũndũ ũrehetwo kũrĩ we nĩguo ũmũhingĩrie bata enaguo wewe problem solver rĩu rĩrĩa ũkarĩkia kũhingia bata ũcio we good Samaritan wĩragwo kanyaga makubwa na nĩkĩo wona ma MP maya gũkũ ati kinya manene ati constituency ake maraugire ũũ nĩ aratũteithirie harĩa tũrendaga nĩ athii nĩ arataku gwa kahinda kau tondũ mena thĩna we ũkũhota kũmahingĩria na kwĩ andũ metagwo confident nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe yuraga ĩkĩaga ati mũndũ ũcio ona kũngĩka atĩa ndarĩ hau nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩ nakĩo ndarĩ hau nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũngĩmũhe hau nĩ ũndũ wa ndũgũ yanyu ũngĩkorwo wĩna makĩria ma confident atatũ we wĩna thĩna wone Jage Kumantha ona Jage Kumantha moto you have with a mental disorder na ndagĩtarĩ Frank Njenga ũngĩkorwo wĩna makĩria ma 3 confident andũ arĩa ũhingũkagĩra ngoro hau makĩria ma atatũ gatagatĩ gaku nao he ũmwe wao wĩna thĩna nĩ tũingĩre nderetinĩ ndagĩtarĩ Inyathi Ũkibe no ũrĩa tuohĩgire nĩ ũkoragwo na ithako na ithako na rĩrĩa twĩrĩga tũtirĩ na itherũ gũkũ kwana atĩa doc kwĩ hĩndĩ mũndũ arĩ gategwa agĩkũrwo kahora ona hakiri noguo ikũraga ũnũrata noguo ũkũraga nũrata na ndũgũrĩ nĩ makinya na marĩanĩra tacokera kĩu atĩ ũrata na ndũgũ na cierĩ kĩmwe nĩkĩo gĩa Gĩgĩkũyũ nĩ makinya na marĩanĩra
wakorwo nĩ ũraikara njikaraga ngerwo na ũke na haha njĩra ya gũthiĩ Gatũndũ ahe gathenge ũngĩrĩa mũndũ ũcio mwendũgũ mũrĩ ũrata mũndũ muonanĩte rĩrĩa mũndũ mũrwaru na rĩrĩa mũndũ mũhonu na rĩrĩa ara celebrate na rĩrĩa atara celebrate ndagĩtarĩ itatwĩre atĩrĩrĩ atĩ ya rũme nĩ nda nĩ ndoe ĩtagwo nguĩko ya rũme nĩ nda harĩ thaa cigana nĩkĩ kĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ ndũgũ ĩngĩ ĩrĩkũ ngĩkĩgĩa njega tiga ũguo twoiga atĩ kũrĩanĩra na gũceranĩra na harĩ topic muma nayo ya interest mũno ngũmĩnyitithania na ũguo mwaria na ũgĩ ũcio mwaruta ndĩcinyitithanie na mbura ĩyo ĩragwetwo ya kĩboboto andũ mahande mĩtĩ na mauga atĩrĩrĩ inyuerĩ na andũ mahande mĩtĩ hasa ya matunda ndĩuga ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩronire mũndũ ũngĩ ũrarĩ mũnene gũkũ Nairobi na ũngĩ warĩ mũtari wa thirikari ageciria kũgemia bũrũri nĩ kũiga mahiga agacoka akamahaka kĩ rangi atagĩkũrĩire kũndũ kwĩ mĩtĩ tondũ kũrĩa akũrĩire gũtiarĩ mĩtĩ ndoĩ ũthaka wa mĩtĩ oĩ mahiga nĩmothaka akamunyaga mĩtĩ akarehe mahiga akamahaka rangi wa red ũrĩa wa gakarakũ rĩu koguo andũ aitũ ndenda gũtũma message ĩno tondũ nĩ mwahe kahinda kau nĩgetha ngeithanie ndumĩre maminista maitũ mothe ma Kenya arĩa 47 a environment tutige kuona mataũni maitũ makĩgemio na mahũa mena mĩigua nĩ magemio na makorobia nĩ magemio na makandamia onakorwo no twana twa taũni ikondo rĩagwo arĩ gakarĩa onakorwo no gaturu ga taũni ona barabara-inĩ nĩ tũhande indo icio reke ngwĩre ndĩritũ gũtirĩ ũtonga mũnene ta mĩtĩ gũtirĩ itunda rĩega ta rĩu ndagweta ikorobia na mekuo rĩu na mbura ĩno ya kĩboboto tũtikamĩnyue na njuĩrĩ tũtikamĩnyue na mbuĩ tũhande mĩtĩ hau ngwenda gũko mũcokeria ngatho tondũ wa kamweka gaka ndagĩa na ndageithia andũ arĩa matũrorete na nĩ haha kĩrĩa gĩothe mũkwenda kũnjũria nĩ ũndũ wa mĩaka na nĩ ũndũ wa kũrĩa ndoimĩte gĩthomo kĩrĩa ndathomete mũnjũrie nĩ ũndũ wa eroreri aitũ ndamũgeithia eroreri asante karibu sana Jenga Copenhagen yadecide go plant fruit trees thĩinĩ wa city streets kũhanda tũmĩtĩ maembe ona kwĩ kabũrũri ndĩrariganĩrwo nĩko nĩ kũrĩ watho wa ũgĩtwara ũrĩa andũ matwaraga ngari nĩ metĩkĩrĩtie warĩa matunda ũte mahuti macio na mbegũ mũkĩra wa bara nayo kanjũ ya kũu ĩgoka ĩkĩhandaga ndũĩ nĩ megũcoka tugate makĩhethũke rĩu nayo kanjũ ĩgoka ya kũu rĩu ĩkamĩhanda ũrĩa kwagĩrĩire rĩu gwakinya kĩmera kĩa matunda mũndũ akaiga ngari kando ũkarĩa ona Seychelles ũgĩthiĩ na bara ũguo ũthiĩ ũgakora hahe kĩbabaĩ bata ndũkarenge wĩkĩre mũhuko oya mũbabaĩ ũthiĩ ũkĩrĩaga he iembe na maembe mega mũno ũguo nĩguo gũkorwo kũhana marigũ na mũndũrũme wothe ũratwĩrorera ahande irigũ atonya harĩa Jomo Kenyatta tuagũre irigũ na nĩ ũgatuĩka president ũkahe maũndũ ma environment exactly cio nĩ wĩra ndahoera haha ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga ndagĩtarĩ karibu sana asante sana ũrĩo ndĩrĩ ho ndĩrĩ mwanjia na ndereti njega mũno na ngĩcokie ngatho nĩ gũtwĩta rĩngĩ na ngĩgeithie mwĩrori harĩa hothe gĩkorwo na nĩ ndathoma especially regarding arata it's a very that was very loaded arata kũrĩa Kahigo tũrĩ kũrĩa Kahigo St Peter and Medical Center asante sana yes Njenga ũmũthĩ twĩna baba haha tũgũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũciari nĩ niĩ baba ndetĩkĩra na nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ mũndũrũme atigaga ũciara
Mũndũrũme twĩna njega tũkenaga mũno tondũ tũmenyaga nĩ gũtũiyĩra thiri ya kũrĩa twerekeire na rĩrĩ nĩ mũndũrũme atuĩkaga mbogo ya nduĩki tondũ tuĩkaga atĩ mbogo ya nduĩki ĩrakaraga nĩ kũgirio nĩ kweheranĩrio na hikia ayo atĩrĩrĩ ruruka rwa kĩmbu-rĩ rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ ũguo nĩ kuga harĩa ngerete noho mũkũgera ruruka rwa kĩmbu koguo akorwo ihinda rĩrĩ ndĩrathiĩ njemete thĩ nĩ mũgũcema thĩ ona inyuĩ kahinda gatekũnene akorwo yo nĩ threat nĩ fact nĩ ndamũthaitha mũno kwĩna gĩthomo kĩerũ tũrathiĩ tũgĩthomithagia andũ korwo no kũhoteke o mũndũ aikare mĩaka 120 ũikara mĩaka 120 na kwĩmenyerera kũrĩa wega ũthondekagwo mĩrimũ yaku mbere tene mbogo ya nduĩki ekaga ũguo nĩ ũndũ nĩ yarĩ na territory kana handũ yathimĩte ĩgathuguma na ĩgathiĩ bata mũnene gĩkona gĩkĩ gacoka ĩkauma haha tũrĩ nĩ hakuhĩ na State House ĩgaikũrũka ĩgathiĩ nginya handũ ta harĩa hetagwo South Sea ĩkamĩa na ĩgathuguma na ĩkenja ĩkoima hau ĩgathiĩ Ndagurĩti ĩgathiĩ ĩgeka maũndũ macio ĩyo nĩ territory yayo nĩ itokera handa na kuma ndagĩka ĩyo gũthiĩ na mbere ĩkahandĩra Thĩka kana Gĩthũrai ĩkwambata rĩrĩ nginya Kĩambu kũu nĩ kwayo na gũciaranwo kũrĩa gũgũciaranwo kũu thĩinĩ guothe nĩ gwake nginya rĩmwe ona nĩ ithiaga igathiĩ na ciana ciao na mwarĩ ni tondũ nĩ maingĩhire na ndĩramenya yo yanungĩra ũguo yakora kwĩna mũrukĩrĩ nyamũ icio cia mammals itihana andũ mathiaga every day kwĩna mũrukĩ na gũtarĩ nyamũ nĩ cietagĩrĩra tugaga nĩ kĩrugo na nyamũ rĩ nonaga ona yambaga ĩkanungĩra pheromones ũguo ĩkanungĩra na maniũrũ ũguo ĩkarora kana mũndũ ũcio nĩ eharĩirie kũgĩa kana rĩu inyuĩ rĩ nĩ gĩkeno kũngĩ nĩ mbeca rĩu mbogo ĩno rĩ reke tũcoke kwĩ mbogo nĩ thiaga na ndikwaria na ũru no mbuĩ rĩu nĩ igũkĩnjĩtĩkĩria ĩkahaica na kũu thĩinĩ kũu territory yayo kũu colony and protectorate yayo kinya ĩgakũra ĩgakinyia mĩaka 40 mbogo ĩkũraga mĩaka 45 mũndũ nake noguo rĩu rĩ ĩkaga ũguo gũtirĩ kabogo kangĩ kamwana gategwa kangĩgeria kũhaica ĩtaheanĩte rũtha no rĩkĩheanĩra rũtha Kĩambu atĩa na rĩngĩ mori cia South Sea Ngai akoragwo aturĩte indo ciothe ũguo tũroiga atĩ ona ĩngĩaguo maniũrũ na igũrũ ũguo nĩ kũmenyana kũrĩa mũrukĩ ũroima nĩ ta ũrĩa wonaga ngi ũngĩthiĩ gũthĩnja handũ ũite tatha iumaga kilomita 10 ĩmenyaga ũrĩo ũcio nĩ ũhoro wa Ngai ĩkauma kilomita 10 igoka hau tatha-inĩ ũtanarĩkia kũrutania mbũri ĩyo rĩ haiyũire ngi na nĩho tugaga ona itigũkĩnina tigana nacio tiga kũhũra mũno ke nginyũkie hau mbogo ĩno nĩ garakaria rĩrĩ tũmwana tondũ natuo nĩ tũgimari tũgacarania twĩ tũmwana tũtano tũgirĩtio gũciara tũkamĩhũra tũkombanĩra ĩkũrutwo gũkũ territory gũkũ ĩtaga territory yayo rĩ ĩtwarwo nginya Naivasha ĩhĩtĩtwo na mĩena yothe mbogo ĩyo nĩ yatuĩka rũru-inĩ nĩ eherio kĩ-inĩ rũru-inĩ rwayo ĩyo nĩyo mbogo ya nduĩki ĩrogũkora ndonire ĩmwe ĩkorete mũtumia gatũndũ ĩkũhũra na hĩa ĩgũtarũranga na ĩkarũma ndĩrĩ ũndũ wĩte mũno nĩ magũrũ kũhũra na mateke na hĩa ĩgĩtarũranga ndagĩtarĩ twarĩ nake wetagwo Gĩthiori aranjĩra atĩrĩrĩ twĩthiĩ ta rĩu tũkwambĩrĩria na kũreke tũrutie na gũkũ gũciaraga nakuo rĩ ũtonyirio rũhĩa yagutha na igũrũ
Iwe nĩyo mbogo ya andũ eki na ĩ marũrũ maingĩ mũno tondũ nĩ kũingatwo ya ingatwo no ta mũndũ ũrĩa wanaingatwo gwake agĩathana agathiĩ kũndũ gwĩtagwo exile ta ũrĩa kwa Meni Kuruma anaingatwo agathiĩ exile rĩu akoragwo na marũrũ maingĩ mũno na kũu thĩinĩ ĩyo nĩyo mbogo ya andũ eki na mũndũrũme ndakũraga ithe wa Waihũra mũndũrũme akũraga aga mũndũ wa kũmwarara koguo rĩ bora nĩ arĩa wega nĩ athimwo mĩrimũ akorwo nĩ kamũrimũ karĩa mwĩtaga ka prostate nĩ athondekwo nĩ arĩa tũirio tũrĩa twĩna hinya wa ũndũrũme mũndũrũme ũcio no athiĩ na mĩaka on average kuma mĩaka 70 gatagatĩ ka mĩaka 70 na 80 rĩ no agĩe ciana bora nĩ ararĩa wega nĩ araikara wega na ti mũrwaru na nĩ arendwo urenda gũtũmĩrĩria ona twĩna mĩaka yaku no mũkagĩa ciana twĩna mandaco no mũkagĩa ciana mũkĩaga nĩkĩ na twerana atĩrĩrĩ wĩna 70 ũtigĩtie mĩaka 50 nĩgetha ũkinye igana rĩa 20 na ũngĩrĩ ũrĩa rĩu mĩrĩre ĩrĩa ĩreranĩrwo rĩ githĩ ndũĩ nĩ ũgũciaranga koguo no ũrĩtwĩra na maticiaraga na tũrĩrĩaga kĩ nĩ kũmwĩra na maticiaraga na kũnyua na cai hinya wa ũndũrũme ndwĩkĩragwo ndugu-inĩ koguo mũndũ nĩ emenyerere inyuĩ mũratwĩrorera mwĩmenyererei o mũndũ ecanĩre mĩaka igana rĩa 20 ucoke ũthikĩrĩrie marĩgĩtarĩ ũmenye ũrĩa ũgũkinyia igana rĩa 20 niĩ nakuo ndorete nyuma ithutha mĩaka igana rĩa 20 na nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte in fact nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte nĩguo kũrutĩra ndikũĩ niĩ ngwaragia ta ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ no igua tũrĩ na thabarĩ ya gũthiĩ ngwĩciria ndarora ndona ndĩna thabarĩ nene gũkĩra ĩrĩa athiĩte thũ citũ tũgũcithĩnangia ciĩharĩrie tũgũcithĩnangia nĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ mũndũrũme kwĩmenya tondũ no igua rĩu ndagĩtarĩ akiuga atĩ kĩrĩa ararĩa ũhoro wa kũgĩa ciana ũhoro wa kũmenyeka atĩ mĩrimũ mĩingĩ njĩragwo atĩ arũme matikuaga nĩ ũkũrũ arũme makuaga nĩ mĩrimũ nĩ kuga atĩ kĩũria kĩega mũno njamba ya wĩra nyambe njuge nĩma tũkĩũmbwo rĩ tũtiũmbagwo tũrĩe irio icio ũrakora supermarket tũtiũmbagwo tũthiĩ gũkũ ũrakora fast food twombĩtwo tũrĩe irio in their natural state unfortunately o ũrĩa mabũrũri marakũra rĩ nĩguo tũrorĩra what is natural na nĩ ũkĩ ũrona even mabũrũri marĩa developed rĩu nĩ maranjia gũcoka kĩndũ twĩtaga organic farming rĩu nĩ gũcoka kũrĩa maumĩte tondũ even with technology nĩ kuonekana aca gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ na so mũndũrũme nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ very sensitive na irio na especially tondũ unlike mũtumia ũrĩa all through nginya kinya menopause akoragwo na protection ya hormones ciake ithuĩ tũtirĩ na nĩkĩo ũrona arũme tondũ tũkĩũmbĩtwo gũtake risk either nĩ nyamũ ĩkorwo nĩ ngui mbogo icio kana kĩ ya mũndũrũme nĩ ĩtendaga gũkua mbere tondũ nĩyo ĩrathiĩ kũrũa kĩdribine territory gĩka maũndũ maya which atumia mangĩrorera maugaga nĩ stupid things tondũ matira understand nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere rĩu ũrona mũndũrũme nĩguo aikare gũkĩra ũrĩa ũngĩ akanjia kũrĩa ũrĩa gũtagĩrĩire na it is true percentage ĩrĩa ũngĩingĩra World Health Organization its average mabũrũri maya developed Kenya I think it's more mũndũrũme akuaga mĩaka 5 mbere on average ya atumia a rika rĩake na nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩikarĩre na risk life ĩrĩa gũikara na even gũkũ ndĩreciria arũme nĩ marakua at a very high age rate tondũ ũngĩrora covid nĩ ĩrokire ĩragũithia lifespan ya andũ all over the world tondũ wa andũ anini gũkua na rĩu njohi no iratũhũra mathirĩ no maratũhũra mathĩna no maratũhũra and all this is ending up na mũndũrũme na kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kĩgũthagwo harĩ mũndũrũme nĩ either stress kana kĩ nĩ ũgima wake wa mwĩrĩ wa kũhota kũgĩa ciana koguo tũrauga so yes no ũhote wĩ mĩaka 70 no ũhote wĩ mĩaka 80 90 no are you able na kĩrĩa kĩngĩgiria nĩ maica marĩa araikara kĩrĩa kũrĩa na kũnyua kwa jeci njohi ũrona
ihoretie macini nyingĩ mũno mĩciĩ. No ũcokere ũguo njohi ici ũkwĩrwo nĩ fitina aca ti fitina na ũrie korwo atumia no ma-confess rĩ arũme matingĩ confess tondũ one thing we know nĩ atĩ njohi ĩstimulataga hakiri ĩke gĩko kĩu no ĩkagũithia marks mwena ũyũ ũngĩ no atumia mangĩoywo meke ĩtagwo secret balloting njohi ĩgũithĩtie macini ihorete biũ na mũno mũno gĩkũyũ-inĩ. Hĩndĩ ĩno twĩraga atĩ arũme mahanaine na ngũrwe rĩ yes nĩ atĩ ũkoragwo ũgĩtwĩra tugaga tondũ men is very sensitive na ti kũruma arũme kana kĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩithagia ngũrwe nĩoĩ ngũrwe nĩ very sensitive na kĩrĩa ngũrwe is what it is na ngũrwe ndĩrĩ gĩko by the way ona ndiũĩ ĩragwo nĩkĩ gĩko itirĩ ona hanini na nĩ very selective na irio ciacio so kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩ mũndũ ũrũme akoragwo very sensitive na irio iria ararĩa ũngiuma mũndũ mũtumia nĩ ũmbĩtwo atĩ no survive mostly na wider range ya irio ona nĩ ũrakora gũkũ makĩria junk food iria tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa pizza icio hamburger icio okorwo nĩ chips ũrakora indo ici ciothe deep fried no mararĩa na yet nĩ mararivu ũtũũro mũnene gũtũkĩra no mũndũrũme na especially ndĩraigua tha mũno tondũ ũrakora tũhĩĩ twa mĩaka 3 mĩaka 5 tũra subject twa irio njũru mũno na nĩ tũĩ what you eat mbere ya ũkinyie mĩaka 10 it is most likely gonna define irio iria ũkarĩa nĩkĩo wonaga ona ũngĩthiĩ US ũngĩthiĩ kwa mweri wacoka kwanyu kĩndũ kĩa mbere ũcaragia irio iria wakũrire nacio indo ta gĩtheri ta ngima ona ũgĩtuĩria andũ othe me diaspora mathiĩ kũu manjia gũcaria ngima na yetu wĩna kwĩna irio nyingĩ mũno so ciana ici tũranjia gũkũria it is reproductive ũngĩrora kĩndũ ta estrogen harĩ arũme rĩ kuma 1950s nĩ ongererekete mũno sperm count kuma 1950 ĩgwĩte piũ rĩu the biggest drop ĩrĩa gũkorwo nĩ ciana ici ũrona tũragĩa ici itũraga na fast food itũraga supermarket itĩraga na irio ciararutwo na kũu igoka ikanengerwo itirugagĩrwo so mũndũrũme nĩ very sensitive angĩhĩtia age kũrĩa irio healthy kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩake kĩgũthagwo nĩ hinya wa kuonana kĩmwĩrĩ period na especially ũngĩgathiĩ ũkore mũndũrũme ũragĩa thĩna ũcio wagĩrĩirwo nĩ wambia mũri ũrĩaga atĩa ũrĩaga kĩ na ũrĩaga rĩ okay ũrĩaga atĩa ũrĩaga rĩ na ũrĩaga kĩ where you find rĩngĩ mũndũrũme nĩ ũraria na ũkaigua gĩkwĩra niĩ ndĩaga rĩngĩ rita rĩmwe ndĩaga ngĩthiĩ toro rĩu warĩa ũgĩthiĩ toro na ndũnarĩa mũthenya rĩ maguta mau mothe megũthiĩ maikio mwĩrĩ-inĩ waku so wanjia kũgĩa na maguta maikio mwĩrĩ-inĩ waku rĩ estrogen igũthiĩ igũrũ testosterone yanjia gwĩka atĩa so we have also kwanjia kwarĩria na mũno mũno nĩ arũme na atumia arĩa mararuga na ũrĩa ũngĩarĩria wega atumia arĩa mararuga nĩ amaitũ mamacokie mamere hihi mũthuri arugagĩrwo nĩ njiguaga Njengo mũkĩaria show njega mũno rũciũ ya ũgĩkũyũ mũthuri arugagĩrwo ũrĩa kũringana ũrĩa ngĩiguaga rĩ arugagĩrwo irio he irio specific ona ithuĩ tũgĩkora nĩ harĩ irio cia baba na nĩ harĩ irio cia ciana rĩu thikũ ici ithe arĩaga cia ciana okorwo nĩ ciĩtagwo spaghetti irugirwo nĩ cia kũrĩa mũcere ũrugirwo ũrarĩ ũhoro wa makoroni ĩni na it is they are very unhealthy by the way na gũtirĩ mũndũ irika rĩa bread and ona mangĩra makoroni he thĩna na spaghetti reke ngwĩre tiga rika rĩa Brandon arĩa tũiguaga Bible-inĩ mũndũrũme ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya mutha rĩ na Brandon nĩ kĩndũ kĩmwe tiga nĩ times icenjagia men na mwĩrĩ wake ti digital even mwĩrĩ wake no analog ĩrĩa yarĩ kuo tene ndĩcenjagia nĩ tũkũria ciũria nyingĩ mũno ũmũthĩ tondũ nĩ ciĩkuo nĩ nyingĩ ngwenda o ũkũrehe harĩa ũkugĩte mĩaka 100 ya 20 kĩambĩrĩria ithathatũ kĩambĩrĩria ithathatũ ĩkauga atĩ rĩrĩa andũ maingĩhire thĩ rĩ na airĩtu nao no maciaragwo ciũmbe cia igũrũ kĩrĩkanĩro kĩa gĩthũngũ kiuga the sons of God ciũmbe cia igũrũ nĩ cionire atĩ airĩtu acio nĩ athaka na koguo igĩkĩoya arĩa ingĩendeire magĩtuĩka atumia acio verse 3 kauga atĩrĩrĩ mwathani agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ ndikũreka andũ matũrage tene na tene ona andũ no andũ na kuma rĩu gũtirĩ ũrĩikaraga makĩria ma mĩaka 120 ndiroĩ hau
yeah koguo rĩrĩ ũigua atĩ mwathiĩ mathiko-inĩ na ũkaigua vika kana reverend kana pastor kana whoever else it is akanjia kuga nĩ mũkĩũĩ mwathani akiugĩte tũrĩikaraga mĩaka 70 that's misinterpretation ya Bible. Ũcio nĩ Daudi waugĩte ũguo tondũ wa maũndũ marĩa ageragĩra na nĩaikarire Daudi akauga atĩrĩrĩ ona ingĩkinyia makĩria ma mĩaka 70 icio ingĩ nĩ mbaci ici nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte rĩ ũkũrũ-inĩ wake ciana ciake ikĩanjia kũmũthĩnia mũno tutigũkĩte kũhunjia haha he kĩũria kĩho atĩ Kĩmũrĩ greetings, kindly don't fail to answer this question. What causes order in women private part? Is it treatable? Agekira, my relative has lived with this for all her life. She has been treated by 2 well-known gynecologists, but in vain. Kindly help. Kiu nĩ kĩhera kĩa mũtumia kana mũnungo wa mũtumia, mũnungo ũtarĩ mwega, ũtarĩ pleasing, ũtarakenia maniũrũ thĩinĩ wa mũtumia. Na o mũndũ nĩ arĩ kĩhera gĩake gĩa gũciarwo nakĩo. In fact ona nyamũ cia gĩthaka icio tũgwĩtaga nyamũ ta thia ya mũndũrũme na ya mũtumia nĩ kũrĩ gakemiko tũrutaga kana karutagwo hau kĩĩga-inĩ kĩa mũtumia wa thia gĩa kũfix kana gĩa gũtũma nyamũ ici ciĩhakagwo nĩ airĩtu cituĩke fixed atĩ ona nĩ mũĩ inyuĩ athuri tondũ haha tũrĩ athuri ana ũngĩrĩa thenge ũrĩa thenge njega ngũrũ noru ũkũnunga thikũ 5 ona wethamba atĩa no ũkũnunga ũranunga thenge athuri atenei no mũndũ nunga mathugumo ma thenge kakĩrĩ ndũ iranunga githĩ ti thenge ona ũngĩhutania nayo ũikare nayo mũkiritane rĩ ona nguo icio ithiĩ ndũmbirĩ ũgĩthiĩ na mbere kũnunga ona ũngĩrĩa mbaru cia thenge wega inyuĩ atumia ũcũrũrũkie rũbaru rĩ ũgĩikara ũkĩnunga nake mũtumia rĩ nĩ arĩ kamũnungo gake na kamũnungo kau nĩko gatũmaga ona arũme makende na kamũnungo ka mũtumia wa ndĩritũ rĩ gatihanaine na kamũnungo ka mũtumia wa njenga ĩndĩ nĩ gũthiaga tondũ kĩĩga kĩu rĩ 1 nĩ kĩarie gũcinda kĩĩga gitũ 2 nĩ exposed nĩ kĩhingũku ona agĩthiĩ na njĩra rĩ gĩkoragwo kĩhingũku na thĩ tiga nĩ magĩkoragwo na nguo cia thĩinĩ na nĩ kĩhuhagĩrĩrio rũkũngũ mũno koguo mũtumia ona ũguo rĩu mũmaigagĩrĩra kĩgenyo atĩ ararwara kana aragĩa discharge nĩ ũndũ nĩ akomire na mũndũ aca to mũhaka mũtumia no agĩe na gĩko mũtumia no agĩe na candida mũtumia no agĩe na E. coli mũtumia no agĩe na salmonella mĩrimũ ĩyo staphylococcus ciumĩte tĩri-inĩ kana rĩrĩa arahata rĩ rũkũngũ rũu no rũthiĩ na kũu harĩ imwe njũru mũno tũciĩtaga protozoans na rĩu haha rĩ ndĩrarĩrĩria andũ arĩa mathimaga laboratory inyuĩ andũ arabu harĩ kaũndũ gokĩte rĩu ga makambuni ma pharmaceuticals makamaheage rĩrĩ to disk twa certain dawa yake akamwĩra rĩrĩ ũgwĩka culture and sensitivity wĩkage na kadiski gaka akarega kũmwĩtĩkĩria inyuĩ andũ arabu mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga test na dawa iria mwecirĩria ti iria mũhetwo disk ũguo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ bacteria inungaga ũru gũcinda iria ingĩ icio ciĩtagwo protozoans ĩmwe ĩtagwo Trichomonas vaginalis trichomoniasis TV inyuĩ andũ arabu Trichomonas vaginalis nĩ nungaga mũno ta thamaki iranunga ta thamaki irathũka ekũnunga ona arĩ haraihu ndiona arĩa moka kũnyona rĩ angĩingĩra rĩ gwĩciria nĩ ũndũ wa mĩaka na experience rĩ
aingire atanaikara thi uguo ri ahure na kihera kiu ri gwikwira iyo ni trichomonas vaginalis united rathima athigeria gite ni tondu wa riri ni kindu kina a specific ketuge na kimonimoni characteristic smell tugika biology etagwo pungent urejuria na gikuyu gitagwo atia no ti thaici ni karucini no riu ni kuri riu ungikana igua mutumia na riu hau ni hokaga uru muno bwana Njenga no cio waturia kiuria tondu ringi muthuri ni ekuigua kahera ga trichomonas vaginalis kana kaigua ka gandanerera icio riu protozoans gandanerera niko kanuka gathaka thamaki cieri trichomonas vaginalis na gandanerera ri ciika munungo ta thamaki irabutha ya gatatu ri na nio worst na nio ethukitie atumia itu muno ri na nio hakuhi atumia othe menayo ri etagwo Escherichia coli E. coli ni koragwo njira ya bata munene no ni undu wa miikarire ri na kuhuthira tissue paper na mai gutuikaga weti guku na riu ni moire kamutugo kange ga kwigiragia maroretie na mbere ri ni magiraga Escherichia coli E. coli na kuria kwa njira ya kioro magoka nayo makaменdekereria matekumenya makamendekereria nako na kuria ni njega na kuria ndiri na uru no munungo uria igiaga na guku ri kiu gitumaga muge mundu ni athie bata iguku kuranunga ta mundu ngahe mundu athie bata guku munungo ucio wake ukua na kanyamu kau gegwitwo Escherichia coli E. coli wa urehe nako munungo ucio ugituma mutumia nunge inyua ndo arabu E. coli is the worst it is the commonest na niyo erehage my inflammation na niyo brokaga tubes ku block fallopian tubes ugoigwa ni ahingarire mikiha ndangigia mwana ni E. coli 90% of the time of course kwina gonorrhea na kwina chlamydia no E. coli ni most notorious na niri munungo oneo ikiumire kuria kunungaga kai gwi kundu kunungaga ndiona ndikirigagwo anakera mona na ganake kwa anakeri kai mataigwa kahera kau taruo arauga atiriri tunyitithania good morning Kimori, please help me my wife newly married when we are keiko when you're making love there is a really bad smell that comes out. I can feel it and I'm not even able to perform well, but she seems not to feel it, to smell it. Iyo ni mistake no cio ni mutino munene muno na ni mwikaga wega muno ni kurehe kindu ta giki gitagwo kimuri nigetha tukorio kiuria ta kiu tondu wa riri arumia ingiri na atumia ao ri matiranaga ni uranunga matiranaga mararaga hurwo ni kihera kiu macuka-ini mirengeti-ini o makirireirie tondu nake mundu rumeritwo atiriri hindi itu ndio kana hindi yanyu ni murakirirwo ati umana waku kamunungo koru no gakaihu ona nunga ri umanake kaihu defense mechanism getago gacoire atiriri ati umana waku umanake ogua hana kamunungo koru no gakaihu riu ndenda kwira andu atiriri ariai ati mwire inu ni njokete kuigua kahera gatari kega nigetha muthie murorwo kana trichomonas vaginalis kana murorwo kana gandanerera kana murorwo kana ni kanyamu kau direta Escherichia coli direkira ciugo icio nigetha andu na walamburi matige ku misdirect ku mislead ni ma dawa nigetha tutige gwika wrong diagnosis koguo ri ni uhoro wa ma na arume ingi the majority matiraga kao ni uranunga eyumagiriria eciritie kamunungo koru no gakaihu kumbe ni bacteria iraria na ni kwambata ciambatite ascending infection igathirite gukagia na inflammation ona guthate gugithata koguo ngikana igua we mutumia uikana igua na kindu kia mbere no mutumia mwene ni uria anungaga hai mundu eiguaga munungo such ni kuri hindi ungikiingi hai ngwire ona aria manungaga kanua ri ni kuimagine kana ni kwira meraga andu ageciria ni aranunga no kwĩigua ati ni aranunga ri we wĩigue ri
it's not easy, it's not possible that you can uguo onunga ni uria ngwirire ati kwi munungo waku we mukagua ungiruta ngui ici ciothe ucige haria na ciakwa cigo haria na cia njenga cigo ciothe haria mukagua acinungirite ni ukwira yaku tondu we wi munungo waku nake munungo wake very twirirwo pageant very characteristic koguo ri kwi bacteria cikuraga mwiri-ini naturally na imwe ni njega no iria njuru ni icio ndireta rita ria gatatu protozoan na irite andu aitu ikanina na kugiria maciare tondu ni mablokire fallopian tubes na tondu ni kugeire nginya mirimo yathie kuria nda ya ciana endometrium kuria mwana akomaga arwara kindu twita aya maneo metaga endometritis watogota kana kwagia na maturatu riu ri gutikagia mwana munungo ni muru we ukuritie kiuria ungikana igwa mutumia waku ni aranunga uru mutware rabu athie arorwo jambahira ndona taina kiuria niguo tukana ciuria tukuragia tukaga kuria ndagitari kwa kio tungiuria ndagitari tuona taconoka teke tucoke kuri we tukundaga gukindakindira kiuria kiu njenga ekugite horo wigie mirimu ira tumia mararwara ona tumia moro na guku matirekera nguo cia thiini ni uguo bigita ukomando magiuka tukibonaga na noika riu ri ta mere guthii utai na nguo ya thiini ri ni mirimu iriku mangirwara na gwikira nguo ya thiini thiku cio undergarment no riu hena ingi na ndiwe kari karienyu ni ria korereire ukona ndi mukuru muno ugiciria so ukoro ni maria njui ndui marekera imwe ciina riri ciina tari turigi ni ucio koguo nguo cia thiini koguo ikahitukira njira kioro na ukana mbere na no agweta horo igie ikorai ndiuri ati wae ukoro horo kandui we ne oyo uguo G-string kana haya koguo ne oyo wae gukorwo ni irarehe mirimu yo ragweta irarehano ni itorore ni karigi ni karurigi na kagerete njira ya bata munene gagoka njira ya bata munini na gakagera haria athuri mageraga haria twitaga V haria ho haria nyina wa uhoro na riu tondu ni karurigi ni gathiite oguo ri na ni arathie bata na kuria ri na twiranire kaundu kamwe ki ni ati E. coli ina kuria ri ndiri mathara ina kuria thutha ndiri mathara. It is a normal fauna and flora of the gastrointestinal tract. Ni njega ni uria twathomithagio we twi standardify use bacteria harmful bacteria koguo ina kuria ri ni tue ni njega anyitwo ni karurigi gaka karetwo G-string yainio na riu na guku nakuo ri ni mutumia mwega ni atwikaga wet mutumia ndaikarage dry we cervix ni raruta tumai athi guthuguma ni haikurukaga ringi gatata riu ri tondu ni haiguri na hena kirugariri kirumbera gitagwo ate kirubai ri na githi gego gikua githi ti kuongerereka ni undu wa G-string kongerereka ri ni karutirwo na kuria gakoragwo ke nomo na kuria kwa bata munene kareho na guku mbere kanyururuka kari kigi gukigiria ambiririe kununga makiria na twerana atiriri na muthikiririe rita ria kana ndikunoga tondu ni wega kumwira urorete njira ya kugia na ascending infection kana tora kamuti kariagwo ni muthwa kambatitio guo urorete njira ya kugia na murimu ukwambata through cervix uthie kuria mwana ikaraga uterus wambate murimu ucio wambate uthie fallopian tube na tondu ka fallopian tube ni kanyamu gaceke gakoragwo kahana kamurita karake haha thiini ri kamurita ka bairu ri haria mwena uyu ri ni kanyamu gaceke muno ka diameter ni ta kau ka bairu riu ri wona E. coli yaria mwena uyu neria mwena ukugia na inflammation kugita kundu kwagia maturatu kana kwa hair ri
mukiho kanyitana gutura acaragia mwana ona ngithie kuhoerwo one riu hau naho neho haroka mistake ingi nacio kanitha irambĩrĩrio nĩ ajenga matiramera hatiriri Yesu Kristo ahonia mũndũ rĩ acoka akamwĩra no ndina kũgiria ũthiĩ watho-inĩ wa Moses wa mutha ũrĩa mũndũ ahonagio agacoka ageka korwo nĩ gũthiĩ gwĩthamba na maĩ ma Jorodani rĩ thiĩ ũgethambe koguo mũndũ ona ahoerwo rĩ inyuĩ pastor inyuĩ batĩrĩ ona mwahoera mũndũ rĩ coka ũmwĩre atĩrĩ no ũcoke kwĩ ndagĩtarĩ kĩrĩa arakũheage rĩ athiĩ na mbere gwĩka atĩa gũkũhe no gũkwĩra atĩ nĩ ndakũhoera rĩu angĩona ndĩronire television-inĩ ĩmwe ekuga atĩ woe iratũ ciaku ũcirorithie haha na gũkũ atĩ na niĩ hoe ũgĩthiĩ gũcaria wĩra atĩ iratũ nĩ igũtũma wone wĩra atĩ ngũhoere ngũnyitĩte nda kana pastor agoka agakomera haha akĩhoyaga akiugaga gĩa mwana in the name of Jesus I order you ona tiko mathaithaga Jesu athiko ici nĩkĩ ya hinya maugaga atĩrĩrĩ na kemea sijui ndauga ũgĩe mwana mwĩre acoke eke ũguo aume hau warĩkia kũmũhoera rĩ athiĩ thibitarĩ athimwo kana nĩ blocked fallopian tubes kana nĩ cyst kana nĩ endometritis kana nĩ hormone itarĩ na balance reke acoke athiĩ thibitarĩ ona Jesu andũ arĩa ahonirie aingĩ ona meraga atĩrĩrĩ ndũkere mũndũ rĩu aya rĩ mekaga opposite ona nĩ kũmũinainia ũguo kamũigithania koguo rĩu hau agera makanitha atĩ ndekũhoerwo nĩ ahoerwo tũtinarega no they practicing Christian no ona they practicing Christian rĩ Ngai nĩ ahete ũgĩ koguo hoerwo na nĩ ũkũgĩa mwana kwanja ũkũgĩa mahatha no nawe rĩ ũthiũrũrwo nĩ ndagĩtarĩ o ũcio hete atĩrĩrĩ na wĩtĩkĩre gũgĩthiĩ na mũthuri waku thikũ iria ciagĩrĩire ti wĩciria atĩ mũbe atĩ ahoya kana pastor atĩ mwana egũka ta Jesu Kristo ta Maria mũtheru aca katũingĩre ciũria ndĩ nyingĩ na nĩ ndĩramenya nĩ tũgũikĩria ũyũ arauga atĩrĩ Daktari Kinothia arauga arahe haku but I didn't find you. I have a problem. My son has one undescended testes, and it's something I had seen even with my elder Kasan. What should we do, and how do you test that? But how do you test for it to come down? Okay, good. Kiuria kiega muno. Nyambe njokia ndagĩtarĩ erethera especially horo wa mĩnungo. Yes. Na makĩrwo atĩrĩ ndagĩtarĩ mathiĩ thibitarĩ rĩ they need examination. Nĩ mekwenda gũcekwo. Macekwo nĩ ndagĩtarĩ mekwo speculum korora nĩkĩ. Niĩ nĩ nyonete cases where mũndũ aroka nunga no nĩ tampon aikirie na kũu akĩriganĩra. Igĩkwama akĩriganĩrwo kana agĩciria nĩ kuma yumire. So ekwo pelvic examination athicoke ekwo high vaginal swab discharge ĩyo ĩrorwo ĩanaizwo nĩkĩ kĩho pap smear ona cervical cancer nĩ itũmaga andũ manunge na acoke ekwo pelvic ultrasound indo icio na mathugumo na kĩrorwo cukari tondũ naguo cukari nĩ ũtũmaga andũ manjie gũkorwo na kĩhera kĩu na ũkorwo na discharge so nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ athiĩ acekwo na ndakaheo ndawa no medication ataceketwo harĩ njĩmwĩre pole naiga nĩ arokĩte na ndanangora ithuothe twĩ nda ya maitũ by ciumia 20 to 24 before that 5 weeks mũndũ enda ya nyina rĩ nĩho anditamainagĩra kana gũtuĩka kairĩtu kana kahĩ okũrĩa gũtuĩka kahĩ testes nĩ ciumaga nja na ciauma nja rĩ ciumaga ũguo forever. Otherwise, however, nĩ kũrĩ a small percentage ya tũhĩ tũciaragwo testes ĩtaumĩte na nja na yaciarwo ĩtaumĩtwo na nja nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ũngĩmĩceka nĩ harĩ iria twĩtaga retractile testes. Retractile testes nĩ harĩa ũkaigua nyina akĩmũthambia akauga nĩ ndĩmĩonaga na ndĩmĩonaga ĩgacoka ĩkora ĩyo nĩ testes kana ĩna hyperactive na nyamũ twĩtaga chrysmataric reflex nĩyo ĩtũmaga rĩngĩ ĩgakorwo nĩ ĩreka atĩa nĩyo ndĩnithaga surgery ĩyo over time nĩ ĩkoragwo ĩ sawa. Ĩrĩa concerning nĩ ĩno ĩtaharũrũkĩte
testis ĩngĩaga kũharũrũka kamũhuko-inĩ nĩ tũmakaga tondũ nĩ increasaga risk ya mũndũ gũkorwo kana kamwana kau over time kũgĩa na testicular cancer kana cancer ya testis na so wona mwana aciarwo nĩ harĩ kĩrĩa ĩkagwo first of all nĩ ĩkagwo initial examination pediatrician atanauma kũu nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo good thorough head to toe examination na harĩ kamwana testis nĩ icekagwo kana nĩ iraiguĩka na ingĩigua itiraiguĩka wega mwana ũyũ nĩ arũmagĩrĩrwo nginya akinye mwaka na nuthu angĩkorwo mwaka na nuthu itiraiguĩka rĩ no nginya akorwo ekĩtwo ultrasound testicular ultrasound na kaingĩ angĩkorwo ndĩharũrũkĩte yonekanaga within the inguinal canal harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũharũrũkĩra yonekanaga ĩhithĩte hau nĩ akorwo onetwo nĩ mũndũ wĩtagwo urologist rĩ nĩ ndagĩtarĩ arĩa magĩthomeire ũhoro ũcio na mũno mũno pediatric urologist na bũrũri ũyũ nĩ tũrĩ na ingĩ na what they do angĩkorwo ndĩharũrũkĩte mwana ũyũ atanakinyia mĩaka ĩna or thereabout nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athiĩte agathĩnjwo testis ĩyo ĩharũrũkio na wona yaharũrũkio ndĩcokaga na nĩ reducaga risk ya gũkorwo mwana ũcio atekũgĩa testicular cancer ĩngĩkinya puberty mwana ũyũ testis ĩyo ĩtaharũrũkĩtio nĩ akoragwo first of all nĩ gũkua ĩkuaga testis ĩyo na ti gũkua ĩkabutha nĩ gũkua ĩkaga kũruta wĩra one ĩkaremwo nĩ kũ-produce sperms na two ĩgakaremwo nĩ kũ-produce testosterone no ĩgũikara ũtũũro ũnomo tondũ nĩ nyonete gũkũ mũthuri wa mĩaka 60 waciarirwo na ĩmwe and then gũtiarĩ na that information egũtũũra nomo ona this testis nĩ kũ-produce everything now nĩ tendaga kũrun family-inĩ na nĩkĩo ũngĩkona mwana one descended testis nĩ agĩrĩirwo kũrio family yanyu nĩ kũrĩ na ciana iria subsequent igũciarwo rĩ ikagĩagĩrwo gũkorwo ciĩ more active so pole sana ageni kũnjaga na ndĩmwĩre skororo ultrasound no nginya ĩkwo na yekwo yonekane okorwo ndĩronekana rĩngĩ nĩ ũkoraga ndĩronekana testis-inĩ kamũhuko-inĩ na ndĩronekana harĩa ha kũharũrũka rĩngĩ nĩ ĩkagwo MRI yoneke ĩha tondũ harĩa ĩrĩ ĩthiĩ ĩrutwo nĩ ũndũ wa cancer ĩyo tũrarĩrĩria na ĩngĩkorwo nĩ yonekana rĩ nĩ ekwenda kũmenyererwo tondũ ona ĩno ĩngĩ nĩ increasaga risk ya cancer yayo koguo nĩ thiĩ rutwo ndakerwo kwĩ ndawa gũtirĩ ndawa na the more you wait the longer you have the worse you are doing ũgĩthiĩ kũndũ ta US marikomendaga by 2 to 3 years ĩkorwo ĩthondeketwo mwana ũyũ mĩaka akĩnja gũkinya mĩaka ĩna nĩ mũramũhe turama ndaramenya nĩkĩ kũrathiĩ akĩnja gũkinya puberty harĩa kũ understand rĩu nĩ mũthũkirie testis ĩyo so the earlier the better na nĩ urologist okay yes harĩ kaũndũ gathiaga na mbere na kaũndũ kau gakonainie na ũndũ ũcio karĩ gĩgĩkũyũ mwana wa kahĩ arĩkia gũciarwo rĩ thikũ ici akohanio na akahithwo mũno na ndekũrutwo gĩkũyũ gĩa tene rĩ ta rĩu niĩ ndĩ gwakwa kũngĩgĩa kana gekũnjĩta guka na gĩgaka mwana rĩ ũcũwe mũtumia wakwa rĩ nĩ egũgetia rĩu kĩu nĩ gĩkũyũ kĩarĩ na medicine nyingĩ mũno wari ũragũcũgia mwana nĩ agakĩmũinia rĩu ũguo mauga nĩndeherwo mwana ũcio nĩ mũthuri wakwa ũcio gĩkĩ nĩ kĩhĩ gĩakwa na nĩ kana rĩu ka ciumia cigana ũna ekũnyita kana karĩa agathakia baba witũ kende thĩ harĩkia gũthambio baba witũ nĩ moĩ hĩndĩ no arageka ũguo rĩ akahutia na kũrĩa mũhuko-inĩ akarora kana indo kakena mĩrigo niĩ gũkĩrora cryptostheism nyamũ ĩyo rĩu ngaroria rĩ kana na nĩ mwacokerio wega mũno nĩ ndagĩtarĩ rĩ hinya wa ũndũrũme rĩ ũrauma kĩwaru-inĩ kĩu rĩrĩa gĩaikũrũka kĩna kũu gĩtingĩruta hinya ũcio wa ũndũrũme na nĩ gĩkũ-predispose cancer rĩu no aigua gĩkũyũ nĩ kĩoĩ kĩaugaga rehe mwana ona nĩ agathakie nako kana na nĩ kana kanini rĩ gokĩrie one ũguo one baba witũ one ũguo atĩrĩrĩ tigwĩka ũguo rĩu ũguo ũreciria geke atĩ na gaite na kĩ gatagĩkinyĩte puberty no kĩga kĩu rĩ
toto uria mwana ahinguria maitho kayona tuthunguro turia wanareithia weri githu tutikinya hindi ugathi kurora kana tuhinguririe maitho ti coco uragiceka na ni ekuhutia na gugukianda ndinauga ciana itikaigwo wega no na ndinoiga ati ona hari mundu ku misunderstand auge atiriri ati oha daipa na nduri no athaya mwana nego tuika na nikiuria turagio muno actually asha gatakire karakinyia ki gatire karakinyia ki no reke mwana ahurithio ruhuho ni gukurera ine ni showe tiga kuhithania ona uhoro ucio akiambiriirie tene mundu ainaga guku wetagwo Kamaro akiuria ndanuko cia mitahato iria watanukagirwo ni nyukwa ri no hindi ciagia mirimo ati mwana ahutio ni ucuwe ni haro munengere cuwe inukai Christmas ino bangai uria mukuinuka nengere kana kau kanini rire kegathakio kainio nigetha ka exercise ni kaure ni kuri andu oge kuri ari angi na nä wenjanga ndeta tå rä må ria nä njå tå gä kä ria å twarekagio nä aciari aitå kä gä gatinda kä ndä eni ona thura ciathe-inä twekä ra tå rä agima niä ndagå rire ndathiä form 1 rä u ä yo yarä njä ra ya å gima rä å rä a kwagä rä ire first of all economy na kumenya but ni wega kumenya ciiga icio cia mundurume na cia mutumia ni ciagirirwo ni gukorwo cirekereirio as much as possible especially kia mundurume ati cigie na wiyathi wa kuhura kireio uguo mwena na guthie mbere na thutha na gigitengera gigathie nigetha riri cigie na maitigotithio mwaki mundu akira maturity ri wotithia mwaki spermatogenesis process riu ya guthondeka hinya wa undurume ri kuisha nikio ciacuririo ni ngai kotonaga cia thenge kotonaga cia ona cia ugithie guku ukiinuka ri ndonaga cia ndegwa uria irainia na itiganaine imwe ni ndaya gucinda no kuri na uri twira imwe ikoragwo aida kemo tobe tuikeni Usho, please help me. What is pelvic inflammatory diseases? Juu imenisumbua for a long time. I'm 29 years old. I'm Lydia from Thika. Nimepata watoto watatu na CS. Wa mwisho wako 6 years. I'm 32. Is it safe nipate mwingine? Please ask that for me from the doctors. Gado nyinge muno. Siuria cia nyundasio na igire inyanya yo namba itu ya SMS. Toikiria. Soka kaida tare kunene. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru nyirithanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry. Wekelea na shabiki kaende kabisa kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Moshina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa niko kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata yule jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Niki kagira uguo. Ndagathondeka wega. Tiriri.
nyeki ici nĩkĩ cireka thubu-inĩ. Ona ndĩna wathe wa maitho, ndĩna mũtumia, ndĩna ciana irathoma, ngagĩcokeria Ngai ngatho ngagakuona wathe ũcio. Shiristi nĩ wĩkĩrire mbica icio haha? Nĩkĩ? Haha hatakĩrĩ kĩndũ rĩu. Atĩ? Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Nati maithori ndari maige ne thina wari ngoro no thio mere atirire ati thata no yongithie mere thina nduturaga maithori ni mari muico thie wiri andu agwitu. Ukienda rwimbo ruru rukethimwini yaku ukuhinya *487*71#. Ririkana no gikuo mucie wa arĩmi othe. Ciehanda thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkoragwo na doctor's appointment. Ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona. He bata ũgathiĩ thibitarĩ etha maũndũ maya rĩ magathutũkanio. Tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe. Iria tũkwenda ũmũthĩ nĩ iria twĩtaga ultrasound. Njĩra tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro, ona nginya kwaria nĩgetha ngoro citũ cithere nĩgetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho. Macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. Mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday, ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe, ũrabatara kũhingũrĩra television yaku. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gũikarania na ithuĩ ciũria iria igũkũ nĩ nyingĩ mũno ndagĩtarĩ ndenda okĩria oihũra oereire haha he gĩkĩ tũkũnyitithanagia nakĩo. I have one testis but I produce sperm. Is there any problem I can have? Well, kĩũria kĩega mũno. Yes, arauga testis ĩmwe na ĩngĩkorwo nĩ ĩceketwo tondũ nĩguo kĩrĩa andũ maciaragwo na ĩmwe, angĩkorwo nĩ aceketwo na ndĩronekana kamũhuko-inĩ, ndĩronekana pelvic, ndĩrĩ handũ ĩronekana, hatirĩ thĩna. Maũndũ mamwe Ngai kana nature tũheaga ni as a reserve. So ritho no wone na rĩmwe, no survive na guoko kũmwe, testis no survive na ĩmwe, but nĩ tũheagwo thito just in case. So akorwo ĩkĩtwo scroll ultrasound, akorwo ĩkĩtwo MRI of the pelvis, ndikae gũkorwo ĩ thĩinĩ wa rĩmwe nĩ iregagĩra especially ha pelvic-inĩ. Ikorwo ciĩkwo na ndĩronekana rĩ, ũcio sawa. No icio itekĩtwo, most likely enayo no ndĩaharũrũkire na long term nĩ increasaga risk ya cancer. Huyo ogena kauga hanki muri, mimi natoa discharge ya yellow na inanuka vibaya sana, niulizie daktari shida ni gani? Twendaga rĩrĩ, twendaga athiĩ lab nĩgetha gĩko kĩu kĩoyo high vaginal swab, tondũ kaingĩ ũrĩa gũthiĩte thikũ ici rĩ nĩgũkorwo ciĩ mixed, akorwo ĩna candida na nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa protozoans ta trichomonas vaginalis, na akorwo rĩngĩ one na chlamydia na rĩu auga yellow adehe ona hakuhĩ wa gonococcus. Koguo rĩ reke iteithũranwo, reke twĩke sorting kũrĩa laboratory. Na inyuĩ andũ a lab rĩ, ona inyuĩ pharmacist wenzangu, kana njega nĩ registered as a pharmacist. Oh, okay. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ a lab rĩ na andũ aya a pharmacy rĩ nĩ matige gũthondeka atĩ mũndũ auga ndĩna discharge agecirirĩrio hĩndĩ ciothe nĩ candida no yo tu, akamũhe clotrimazole tablets kana akamũhe nystatin tablets cia gwĩkĩra na kũu, na ndanacekwo nĩ acekwo tondũ kaingĩ yakorwo ciĩkĩ ciĩ mixed, they sort out imenyeke nĩ irĩkũ. Number 2,
ya yellow rĩ nĩranyonia direction ya gonorrhea na chlamydia no angĩkorwo ningĩ nĩranunga rĩ tũkũgerete trichomonas vaginalis na ĩyo ĩngĩ ĩretwo gardnerella nĩcio nyingĩ mũno na Escherichia coli nayo no ĩkorwo ho nĩgetha tũgĩthondekana rĩ kĩrĩa gĩthondekaga candida tikĩo gĩthondekaga chlamydia na kĩrĩa gĩthondekaga chlamydia tikĩo gĩthondekaga gonorrhea na kĩrĩa gĩthondekaga rĩngĩ ona no ĩthiĩ ũkorere na kũu ũkore virus for example herpes virus ũcikoranie ci mũndũ-inĩ ũmwe reke tũtige gũthondekana na thimũ reke athiĩ laboratory no arorwo na direction ĩyo ya TV ĩtagwo andũ arabu mamĩandĩkaga TV na gardnerella na acoke arorwo chlamydia na arorwo gonorrhea ciothe itiswo out irorwo nĩkĩ na tũtirageria kuga atĩ gũtingĩgĩa candida na tũtige gwĩciria hĩndĩ ciothe andũ hĩndĩ ciothe o mũndũ arwara discharge nĩ candida that is wrong. Okay, all right, Jabawira. Ndagĩtarĩ no rĩtwĩra gũkaga atĩ ũkaheo atĩ ningĩ woka kũrĩa ndagĩtarĩ rĩ ndanaheo direction njega nĩ lab mũgatika ũkamũhe broad spectrum nĩtuko kũnya mũtayo ũkamũhe ningĩ ndawa tondũ ndũrĩ ũramenya kana nĩ protozoa ndũrĩ ũramenya kana nĩ ũguo ũrameta nĩguo ũrameta nĩta mũtukanio atĩrĩrĩ he minister ũmwe ũrarĩ gũkũ Kenya ũrarĩ mũhiũ mũno arutaga wĩra na style cia kidiki arekaga ũguo na nĩ kũĩ ũguo tondũ hĩndĩ yake nĩguo kwagĩa na tribal clashes mũno rĩ ambataga igũrũ na ndege ĩna marima ma mĩcinga nĩ kũrĩ mũcinga ũrutaga rĩthathi nyingĩ macini ngani ũga rĩu ĩgũkĩũraga ĩkoraga thia ĩkoraga ngũkũ ĩkoraga andũ ĩkoraga amwe matarĩ rĩu nĩ tũrĩ ndawa ta ĩyo broad spectrum ĩkũgambia nayo tondũ ũramenya nĩkĩ ũretha tondũ ũramenya ningĩ rĩ ona korwo he kĩndũ wĩna rough idea toguo ndĩroiga nĩ ngoragwo niĩ na rough idea kinya kamũnungo ona nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo sniff test ũkoya glove ũgekĩra wega ũgacoka ũkamũtonyia ciaro ũguo ũgacoka ũkaruta ũgeka uco ũkanungĩra angĩkorwo nĩ ũĩ mũnungo wa trichomonas vaginalis ũkĩmenya na sniff ona chemistry tũgĩka chemistry ya form 4 rĩ twakĩragwo characteristic pungent smell pop sound ona utoke practice rĩ ũngĩkĩnungĩra there's nothing wrong with that koguo no njĩreke halafu rĩu hena rĩrĩ njeka kũirĩ kũimendagia mũcere kũrĩa Mwea aroria kĩũria gĩkĩ harĩ atumia arĩa magĩtindaga kũrĩa Mwea maroria tondũ wachambia ici G-string rĩ mekĩrage thurarĩ rĩa njega rĩ na rĩu ciagĩire raithima thurarĩ rĩa njega rĩ nĩ rĩturĩtwo na kotoni na ĩgakorwo nĩretĩkĩria rĩera rĩingĩre thurarĩ ya nylon na nyamũ icio cia polyethylene polyester rĩ itikoragwo ci njega reke ona arũme rĩ ona inyuĩ arũme rĩ ikirai thurarĩ ya thĩinĩ ya ĩrĩa njariĩ ĩkĩragwo yakagwo tene na ngirini kĩ material kĩa ngirini na ĩgakorwo nĩ kĩariĩ mũno gĩtagwo boxer ta kĩnyatha ĩyo nĩyo best tondũ harĩ mistake ironeka nene mũno inyuĩ atumia Mwea kũnyitĩrĩra thirikari kwĩ ndũĩ to mũhaka ũgucie na thĩinĩ ũrakĩgucia kĩna nĩ waheirwo nĩ Ngai tũtakũgeria kũhitha matũ na wĩnamo atĩrĩrĩ koguo woneka atĩ nyamũ ciaku nĩ nene rĩ so what atĩrĩrĩ reke twĩkĩre rĩrĩ reke twĩkĩre kĩnyatha kĩrĩa kĩariĩ tondũ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire katũikare ũguo no ũkorwo nĩ ũndũ wa kũmenyera mũno na tondũ githĩ ndiakwĩra niĩ ndagũrire ndamenya nĩ ngũthiĩ form 1 na gũtiarĩ ũndũ mũru
ona tutinda tukimake fund kwi ndurire imwe ta ciana haho gwe ituthiurukiirie mareganire na thurwari icio cianyu aturaga oguo githaka-ini na hari umwe urathire guthaka mathako makuruga na itimogu akaruga muthungu arora ri ona kuria anahurithia kiriyo mirigori na ni kinyamu kinene ri akira murume we ni ndirenda uria na murume arera koguo ri reke indo icio icere niona ndina haro nene muno na riri ukona muiretu ena nguo ithatu ena G-string na thiini kano ri nayo na ti ya cotton insist ya cotton njega njarie ena thurwari ingi iguru na ena baika agacoka ageka uguo kai baika itura ndagitari itura gokuo iraumire kuna irathire kuna ire okuo agacoka akagura riri jini iria heu guku icinagwo deliberately agekira agacoka ndui gekiragwo naki kana ni maguta gekiragwo na maguta igatendruka gucio igoke kohera ha mundu ucio ndresete wega na ni arigia mirimu tondu ona gikori kiracokio nako ungihingiriria giko na kiagirwo ni kuma na thi we mutumia giko giaku kiagirwo ni kuma na thi ukihingiriria giothe ukiambatie na rugongo ri iyo ningi nyamu itagwo endometriosis ucio murimu ungi ungihingiriria sewage handu ha sewage ya gukwithie na guku kayore na kuwithiaga ri kana ruai ri umihingiririe igucoka na kune gucoka na rugongo icoka na thutha riu na ni mwaria na njega ni agwa atiriri na inyu andu a muthu bari ri muhingure mai meke atia mathie no toguo thakame ya mutumia ya mweri ri ni hingurirwo ikuruke wamihingiriria na jini na G-string umihingiririe na rugongo yambate na ku rugongo rimwe na rimwe no githiaga agithie kuona ka period akaruta clots icio akauma na makoya ma thakame niguo metagwo clots makumburu koguo ri turauga atiriri rekereriai rekei kundu kuu kuhihie ona kwa mundu rumerekei kuhihie na riu ni undu wa guikara twamita ki komando ri tagwo tubeless uikara uguo ate na kindu ri wi mucii ri kana wi toro ri ni ciaki we inyu atumia muri athuri na mwi boyfriend uraikara nayo no urathii uriri na urathii na muthuri waku ni yaki urekira amwe na marathii uriri na uria tutinda tukimake fun ekirite na guku agekira ati burana ya gito burana ya gito haha acoka na ni nyandike ha kabandiritu delito tena ano tena acoka kaingira uriri at the fifth akaindira baba the fifth niguo handikitwo acoke araingira uriri tuthii uriri nake na hindi we na thurari igiri aca ucio ni murimu urecariria ka komando bwana haya kuhuhie ciuria ni nyingi daktari cokerio uyu hello daktari mume wangu ako 58 years wakati tuna have sex akiingia anajizima na anavuta sigara please help me daktari kiuria kiega muno na especially ke thina ucio ni twaririirie haha kahinda karaihu na tukariria especially hinya witagwo na githungu erectile dysfunction na erectile dysfunction ni haria mundu rume aremagwo ni gwika giko kiu kia kihiko na especially ena risk factors iria ingikorwo igituma maundu macio mathie na mbere miaka ni aranyua thigara njohi na ringi ona ndathiaga gucekwo studies ni cionanitie ati ungianjia kugia na thina ucio in about 3 to 5 years ni ukugia thina wa ngoro so sexual life na heart health ni ikoragwo igitwarana muno kiria ingimwira ni ati muthuri ucio ndakambe kuheo ndawa na eriku muthuri ucio ni ekwenda kuonwo ni ndigitari especially acekwo kana hihi ari na thina ungi tondu icio tuyatuga ni check engine ari na thina wa ngoro ari na wa cholesterol angiteithio thi atige thigara ni ari na any other problem na mahitia maria athuri aingi marekana nikio njega urona andu magithii ukaigua mundu aranyuire ndawa arakua ni tondu riu age no ya 50s ni ukuigua mundu to ni anjia kuremwo ni maundu maya ri ni eciria riu ni eguthie
kwanjia gucaria ndawa ici tucietaga ici the VPO kwanjia the blue pill ni kwanjia gucicaria tondu ndarakenda mutumia hihi akione kai he is less of a man so ni athie thibitari ni acekwo na ni ugwati munene muno mundu wa miaka 50 mundu wa miaka 40 even into the 60s akenja kuremwo ni gwika giko kiu tondu arakwira hena thina na thiini na mwiri wake ni ukwenda gucekwo na ndakanywe dawa athi acekwo wega arorwo niki na ateithiririo thigara. One of the leading causes ya mirimu ya ngoro ni thigara to thigara in itself ni ikoragwo na chemicals nyingi muno na ciaingira mikiha-ini ikosaga wimbo kana inflammation ikairritate na wona cia irritate mikiha ino ni yanjigia kuform plaque na plaque ici ri nicio irigia tumikiha turia tunini twi njira-ini ya uciari na turia turini twi ngoro-ini ugakora andu acio ni magia na heart attack. Nyitithania na giki kingi muthuri wakwa aimaga mahira na tugithondekwo no thutha wa mieri iri thina uyu ni mucoku no muthuri niwe wina thina uyu ndagitari hihi thina niki? Kiuria kia muno gutire mundu agirwo ni gukorwo akiuma mahira hau hatire kindu kiagirwo ni gukorwo gikiuma hau tiga o mathugumo na anything clear especially anything kirauma hau kegwa gukorwo more of a clear discharge mostly ungikona mahira makiuma hau ni gonorrhea. Let's be honest and clear ni gonococcal infection kana gonococcal urethritis na kiria gitumite mirimu ucio ukaringi na kuonana kimwiri na ni mathire magithondekwo. So in this case kiria kiagirirwo ni ati magirirwo mono eri he cindano eguthecwo eri na no ithecwo IV higher dose kana igithecwo IM lower dose tutawa twiri mekwirwo manyue hau icio ni hau macoke mekuinuka muci mutumia inuke na ndawa igire kunywa thiku mugwanja muthuri inuke na ndawa imwe kunywa thiku mugwanja no nginya manine macoke meterere ciumia ici igiri mathimonwo ringi mutumia acekwo swab kana ni yathirire na muthuri agicekwo kana discharge ni yathirire mangionana in between magio ni gwikira mibira condom no thina uria munene tukoragwo naguo ri njenga ni ati ona mutumia no ukoni ari na discharge giko mahira mau maraima no atumia ni matekaga 6 months to a year mangikauma mahira maya tondu uria makiumbitwo na unfortunate ni ati mutumia make mambataga iguru kuhinga njira cio ciari hindi ino mataroka na thi na nikio kiuria kiria gikuria gitio kia pelvic inflammatory disease yukagira hau mahira kuga ni aragia na infection diathi one ni agirirwo especially mathi na haha riu ni ugwati tondu ni araja ino igutwika complicated gonococcal infection irorete riu ni aja kurega dawa iria conventional macoke thibitari macekwo ringi mathondekwo na merwo matikonane kimwiri ndikuhurithia mucie no hangikorwo he any other partner involved ni agirirwo nake athondekwo tondu wona waga guthondeka haria and be honest we uri uramona age guthondeka mwena uyu ungi igutura ithio rukaga haha ni maragithondekirwo yes marahona no muthuri aracoka gwe partner uria wamuhete in the first place absolutely arathi gutaha arataha ringi aracoka na riu ucoke umenye riu no igwa super gonorrhea cianjagio super gonorrhea ti nyamu ina hea ta covid iria tuonagio super gonorrhea no bacteria no ni a subject riu umenye agiko infection ino ndiathirire matiguthondekwo na ndawa iria mathondeketwo to ndiri undu igwika ino iguthie na ona mamuhe ndawa it's just nothing no riu ikwaje gutwika complicated ni mathondekwo matheranire ngoro uria wina mundu kando athia athondekwo failure to that ni thina ureturana ni ukurehe thina hari muthuri ekugia kindu gitagwo urethral scar. Urethral scar ni arikinya handu arimo ni guthuguma to ni scarring iyo ni higa kamuberethi karia ka mathugumo na acoke agie na infertility ndakagia mwana hari mutumia thina uria munene ni ati ni wa kugia riu ino ikiria hydrocephalus neno ni kuga ni ahingikana miberethi iria ya fallopian tube na ni akugia pelvic inflammatory disease na uru wa pelvic inflammatory disease ni ati irarehwo niki okorwo mahira mayo rona maingira pelvic mutumia ucio akanidi surgery imwe nene ya kuruta mahira maya ni undu wa kindu gitagwo frozen pelvic uyu ungi nake rauga atiri ndenda tucokie o iria ciothe tungihota ungi arauga my husband akona one testis after tuona na kimwiri agithie kwioga akienda kuoga
njiguaga agistrago ni kama anasikia uchungu. Please help. Ni agikorwo mwena ũmwe rĩ nĩ twĩranire atĩrĩrĩ atĩ ona mũndũ wa ritho rĩmwe nĩ onaga nĩ arĩa athiĩ gũthimwo amenyeke ĩhatĩte ha ĩyo ĩngĩ yahatire kũ na ona angĩkorwo nĩ wa kĩwaru kĩmwe rĩ onake no kĩrware kĩo kĩenyewe. Kwĩna mĩrimũ ĩ twĩtaga hydrocell, varicocell, torsion, mĩrimũ ĩngĩ rĩu nĩkĩo tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ nĩ tũkwenda kũhũra mbica pelvic ultrasound na tũcoke twĩke tũrore kamũhuko na ingredients cia kamũhuko kau ka iwaru cia mũndũrũme nĩgetha twĩ hau rĩ nĩ tũkũrora kana na kũrĩa thĩinĩ rĩ kana kĩwaru kĩo kĩenyewe rĩ ndũyũ na kĩwaru ona itunda ta pears kana itunda rĩngĩ ta ikorobia ndũngĩmenya kana nĩ gĩthece thĩinĩ no ikorwo na mũrimũ nako na thĩinĩ na nĩ wega kĩhũrwo mbica na nĩ wega onake mathugumo ũguo tũroiga mathugumo ma mũtumia mathiĩ mekwo culture and sensitivity ona mũndũrũme rĩ nĩ tũmwĩraga atĩrĩrĩ early morning midstream urine agathiĩ akagĩra gacuba ndũgethambĩrie gacuba ũkagĩra gacuba laboratory rĩa njega recommended na laboratory ĩno no nginya gacuba gaka nako gakorwo nĩ sterilized akainũka nako agathiĩ agathugumĩra rũcinĩ ndagathugume twa mbere na ndagathugume cia mũico midstream agathuguma hanini harĩa athugumaga acoka agekĩra tũmathugumo gacuba-inĩ acoka akarĩkia gũthuguma nĩguo mathugumo maya within 1 hour makorwo me mathime tondũ maikara rĩ nĩ mambagĩrĩria mo menyewe rĩ kũreact na gũthũka na kũgĩa na germs makaganda ũguo mekwenda mateng'erio nĩgetha arorwo rĩrĩ gĩsystem kĩu gĩothe tũmĩtire ascending infection no akorwo harĩa arutire mũrimũ rĩ ona nĩ watonyire kũrĩa twĩtaga thũngĩ ya mathugumo cystitis no ũkorwo mũrimũ wĩhithĩte gũkũ mĩena-inĩ koguo ikaraga ĩ ũgaikũrũka tondũ nĩ inflammatory na nĩ ruti ĩmwe na no ũthiĩ mũrimũ ũyũ tambĩrĩria na gũkũ tũthugumaga nakuo na gũkũ mbere gũkũ tũruaga wambate na shaft yothe ũthiĩ harĩa he mũthiori kakaĩ karĩa twĩtaga ka mũthiori wambate no ume mũrimũ no ume hau wambate na rũgongo mũrimũ no ume thũngĩ-inĩ wambate ũthiĩ higo no karigĩrĩria kaũndũ karĩ kahũthũ rĩ ũkarigĩrĩria agĩe na kidney failure kaũndũ karĩ kanini gagũthondekwo na 1,000 rĩ agathiĩ ũguo ĩ agĩe na pyelonephritis arware higo irware tondũ nĩ raini ĩmwe ũguo na egũthiĩ ascendete akinya rũgongo rĩ ningĩ ambĩrĩrie gũikũrũka ikũrũkie mĩberethi ĩyo yothe yũke ĩimbie kĩga ndiũ kana athuri aya meha nĩ moĩ ũtiganu wa kũrwara mũthiori na nĩ kũrĩ hĩndĩ kĩimbaga gĩkagĩa na mara gĩkaimba gĩgetwo igane nĩ kũrĩ maũndũ tofauti mũthiori na igane rĩ nĩ tofauti twĩ thukuru twĩragwo atĩrĩrĩ ng'ania rĩ mĩrigo yake ona nĩ gwĩkĩrwo ĩkĩragwo kamũhuko atĩ tumĩirwo kamũhuko nĩ ũrĩa ĩ mĩnene kumbe rĩu ndĩracokire kũmenya ndathiĩ college atĩ nĩ igane nĩ mara matonyaga ho maũndũ maya mothe njengarĩ kĩrĩa tũgũtindĩrĩra haha nĩ rĩrĩ ona ndagĩtarĩ serious na inyuĩ marĩgĩtarĩ tigai gũthondeka na kwandĩka tĩkaragaca ndagĩka igĩthira 2 rĩ na mũtinacira na ndanakwĩra maũndũ make mothe rĩ nĩ ũmwandĩkĩire na ndũnamũgeria labu na ndũnamũgeria kwa ultrasound na ndũnamũgeria MRI nĩ ũmwandĩkĩire ndawa na wamũingata no nĩ woire ngiri ciaku 3 hiyo hapana mzuri thikĩrĩria ina kinyi kaba ũthondeke erĩ tũgũtuke nawe ũkorwo ũthondekete wega ũjoera kĩinyo nyabaira twĩkĩrie hanini kana nĩkĩ athuri arika rĩa kũmaratũmĩra Viagra ngoro atĩ irahũra ta baruni na gũkũ murerwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩgũcokia ndeke ĩmwe athuri nĩ mũremereirwo
Katari makoroni marĩa kwĩrĩ. Ũngĩ nake nĩ kũrorio ũhoro wa recurring UTIs. Please, daktari. Hi, please, recurrent UTI niki tumeambiwa mara mingi sote wawili recurring UTIs ni tukorwo tukirora ni tucoka nyingi turore arauga hello daktari, I'm a lady 29 years tukihave sex na kwa very dry na nikiuria drona haha muno kuga kwa very dry ni kadho nyingi muno reka ituikirie. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Faraja Heights Limited, buroti na title. Goko Faraja Heights, warĩkia kũrĩhĩra buroti yaku tũtikũheaga story. Tũkũneaga title yaku na ihinda rĩa wiki 3 peke yake. Twĩna buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twĩna buroti mwena wa Gorifa, commercial plots cing'ethanĩire na Kenchi na no ũige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre tũrakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ tũgũtware free site visit. Namba itũ nĩ 0710 594 594. Kana ũtũcerere wabici itũ Ruiru Kĩhunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Gũkũ gwa Faraja Heights nĩ mathabu mathiru, buroti na title. Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Oh, yes! Goko top care twahitire. How horo azogorare. Kamoche. Leka na mukau. Togo ni mukinangia. Mukinangia. Ginyagia 395,000 only. Giri magana matatu mana 85. Peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugondo tuko tore keiria boa hole. Na tuka kutabiria mae. Okay. Tuka kuikirira water storage ina na pio. Gutigirira wena mae hede ciothe. Na kuo juja turegete thogora kinyagia 495,000 only. Na cio ici ciothe nĩ taito cia mũgũnda ũyũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Jabaira nĩ ũkũrikana kĩrĩa tũkũrĩtie kĩa mũtumia ũrauga nĩ aratuĩka dry mũno na koyo ngakauga ũhoro wanyu niĩ mũthuri wakwa aikaraga Mũmbatha na rĩrĩa oka tuona na kĩmwĩrĩ nĩ andihagia mwĩrĩ wakwa nĩkĩ kĩũru
ici nĩcio imwe cia ciũria iria ciĩkuo. Na ũkĩambĩrĩria na kĩarika rĩanyu Viagra no nĩ ũrakora nginya ona rika rĩa Brendan rĩu mekire ũguo tondũ nĩ maraigua atĩ mũndũrũme nĩ abatiĩ gũthiĩ matiribu maingĩ-rĩ akahĩtũkĩra harĩa akagũra ka Viagra. Na rekei ndĩmwĩre mũndũrũme-rĩ matiribu macio marenda-rĩ atĩ ikoma rĩmwe ũrĩrĩ ithaa rĩmwe akorwo athiĩte matiribu mana-rĩ ĩkoragwo exaggeration, makoragwo kaingĩ me maheni. Wenda kũnjua ũndũ ũcio ndwĩkĩkaga tondũ wa rĩrĩ harĩ ũndũ Ngai athondekete akauga atĩrĩrĩ mũndũrũme arĩkia gũkinya orgasm na itarĩ no nginya sperm ici ciĩtĩkĩrio na semen ĩyo ĩtĩkĩrio yume haha ĩthiĩ inji ta 4 ĩingĩre harĩa hetagwo cervix inji ingĩ 5 icio nĩ inji 9 ĩingĩre nyũngũ ya mwana ikaraga nginya mahatha hakuhĩ buti 1 icio nĩ buti 1 na nuthu ĩingĩre handũ hetagwo fallopian tube inji 7 nginya 8 ĩgakinyĩra itumbĩ. Ngai nĩ ekire ũguo-ĩ mũndũrũme arĩkia-rĩ nĩ akĩgaga deliberately agatogina akahana kenyoni akahana ũguo akambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ erwo ũrĩa ndarĩkĩtie nyaramwarahũra akamwĩra rĩu-rĩ karĩ kĩ ndũkĩre ũnjũrage ũrĩa ũkũnjũragĩte nakĩo gĩkĩ kauga atĩrĩrĩ abotigia ĩyo nĩ deliberate. Ngai endaga rĩrĩ nyamũ ici ciambe ithiathiĩ ciambatabate ona andũ megũthiĩ cross country-rĩ kana megũthiĩ ihenya rĩrĩa rĩa ndani marathoni-rĩ nĩ mendagwo mathiathiĩ mũgĩcoka kũmathima rĩu hakĩrĩ ga stage getagwo refractory period. Refractory period-rĩ nĩ nomo mũndũrũme aita nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara refractory period nĩ kũdipendaga na mũndũ o mũndũ no rĩu-rĩ anake a thikũ ici-rĩ makahenania makauga niĩ ndĩrathire tũtano kĩrũmanĩrĩrio kwana kũtiga maheni abatiĩ gũcokereria hinya-rĩ individually kũrĩ macoka thutha mathaa 2 kũrĩ macokaga ona kũrĩ mathiaga mathiĩte refractory period rĩu kũrĩ mathiaga ona ciumia 2 kwenda ukienda agaikaririkanagia rĩu-rĩ hau nĩho haratũma mahũthĩre kĩ Viagra. Ningĩ-rĩ there is too much advertisement these days makambuni ma dawa nĩ mara advertise koguo-rĩ Viagra-rĩ nĩ ikũrũkagia mũhũrĩre wa ngoro na nĩ mwerwo haha nĩ ndagĩtarĩ mwerwo atĩ ũgĩkanona wĩna erectile dysfunction ĩtarathondekeka kana kũremererwo gũtarathondekeka rorwo ngoro tatũrate nĩguo twehere hau gĩkĩ gĩtũmaga ũigue mũthuri o hĩndĩ ĩno eyoya akahora akua kana nĩ akũmeretie ka Viagra etereire wa mwarĩ ũime na Naivasha-rĩ karĩa gagũka ngoro ĩkahũra akagwa bara nĩ ha mũndũ arĩkua kũrĩthia atĩrĩrĩ Viagra-rĩ tũciĩtaga SSRI ĩkaga ũguo nĩ aramagia mĩkiha yake ĩkaihũria thakame ĩkaramia dilation ya mĩkiha especially arteries yaramia ĩgacoka ĩkagiria rĩrĩ kanyamũ getagwo nitric oxide karĩa gatũmaga rĩu kwarame naturally rĩrĩa warĩ mwanake wa mĩaka 20 nginya 18 nginya 25-rĩ gakagirio gakue gakadirĩo gũkua kau getagwo nitric oxide. Rĩu Viagra-ĩ ndĩreka ũguo o kĩga-inĩ tu ona ngoro-rĩ nĩ ĩragĩra thakame ĩkarehe nakũ ĩgaikũrũkia na gũkũ mechanism of action kana ũrĩa ĩrutaga wĩra-rĩ nĩ ikũrũkagia kĩ blood pressure ona yaturagwo yo originally ya gũikũrũkia blood pressure yo yenyewe-rĩ no ta ndawa twĩtaga methyl dopa cia gũikũrũkia blood pressure rĩu ĩgĩikũrũkirie nginya yatũma ngoro ĩkire koguo by the time na kwanja heane warning haha gwĩciria atĩ nĩ ekũnyuĩte kaigana ka 100 mg na nĩ arenda gacoti ga kerĩ koguo akanyua kangĩ kaigana it has an additive effect nĩ akua rĩu ngoro nĩ kũhũra ĩhũraga
nĩ gũikũrũka ĩgaikũrũka thakame injini rĩ ĩkahora kahora heart attack ĩrĩ ũkĩrako heart attack rĩu ndũĩ ngoro yagĩkira thakame ona ĩrĩa ya gũkũ rĩ nĩ yathira na thakame ya mũtwe nĩ yathira no agĩe stroke mũno rĩ aroragwo nĩ ngoro gũkira ngoro kũhorera ngoro gũthiĩ kahora hypotension ti hyper rĩu nĩ hypo ĩgaikũrũkia thakame nĩ yagwa thakame ĩkagwa nginya nyamũ ĩrĩa twĩtaga cardiac output rĩ ũrĩa rĩu ngoro thakame rĩracoka ngoro nĩgetha ĩhũrwo rĩngĩ rĩ ĩkaga mũndũ agakua na nĩ hekwendwo hamenyererwo mũno rũraya ndũngĩenderio Viagra kana Vega kana any of the sildenafils SSRI icio utambĩte kũrorwo ngoro yaku ũrĩa ĩhiana na mĩkiha na kĩndũ twĩtaga ka profile ka pressure ciaku ithiaga atĩa rĩu gũkũ rĩ athiaga akauga kama kawaida arera mũndũ wa pharmacy nake mũndũ wa pharmacy rĩ agakamũnengerera thikũ ici tũretwo gatege hegatege ndagĩikare ombũkĩte ekwenda kũmbũka rĩu rĩ problem nĩ rĩrĩ watuĩka mechanical watuĩka kĩmũtĩ kĩũmũ rĩu ũcio rĩ na mũndũ ũrĩa ũthire na Samantha rĩ tondũ Samantha nake nĩ kĩ nĩ ndori nĩ ndori rĩ nĩ kĩ plastic rĩ rĩu mũndũrũme ndũĩ nĩ mechanical ndarĩ na ũhoro wa mahũmoni marĩa twĩtaga dopamine na serotonin we nĩ gũthiĩ ba rĩu ahianire mũtĩ mũmũ rĩu mũtĩ ũyũ woma rĩ ngoro nayo rĩ ĩthiaga ĩkirĩte kahora igũrũ na ndĩrakũhe warning na kaingĩ na nĩ gũcokerithia tũracokerithia gwĩkana na mũndũ ũgĩaga erectile dysfunction especially ndakinyĩtie 50 na nĩ aramĩgĩa mũrore ngoro yake nayo ĩna problem kĩga gĩkĩ kĩarũgama rĩ njiguaga atĩ nĩ gĩthecagwo cindano nĩ kũrĩ kamũrimũ kangĩ kũrĩ andũ manyuaga manyua nyamũ ici tũreta sildenafils rĩ kana icio SSRIs rĩ makagĩa kĩndũ twĩtaga priapism agokĩra akarega kũhora rĩu agaikara atĩa na kĩmũtĩ federero igũrũ federa gathiĩ mũndũ ũcio ona tũkĩũĩ history-inĩ ya medicine ona recent history ona gũkũ gwitũ Kenya ĩkĩgotoka kagĩa na fracture of the penis fracture ĩkagotoka nĩ kũmagara akagondoka ĩni hau no hakinyaga rĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ateng'erio thibitarĩ na rwetwo ũrĩa kwahoteka aheo kamuscle relaxant kĩregere nĩ gũthecwo cindano o ũrĩa kũheo tũcindano twa muscle relaxant nĩ tũgũtũma kĩga kĩregere na mĩkihe we hingũke hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndenda tũthi tũcokagĩte ciũria ũyũ akauga hello daktari my son yesterday morning and today morning akikojoa analia and it's only in the morning what could be the problem rauga mwana no wa mĩaka igana no rauga rũcinĩ mwana agĩthiĩ gũthuguma akaigua mwana ũcio nĩ ararĩra itũmi igĩrĩ iria most common itũmaga mwana aturwo agĩthuguma of course nĩ urinary tract infection to tũraciumire kana kanini gatikinyĩte kuonana kĩmwĩrĩ na especially urinary tract infection cionaga mũno harĩ tũirĩtu gũkĩra tũmwana nĩ tũrwaraga no kagĩanja kũgĩa igĩrĩ ithatũ nĩgekwenda gũcekwo nĩkĩ karagĩa he kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga especially kũigua ciana ikĩrĩra indo ingĩ igĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga meatal stenosis urethral meatal stenosis ũguo nĩ kuga ũngĩrora harĩa mathugumo maumaga rĩ magakundera nayo mostly ĩkoragwo ĩ clinical judgment wahahingũra gakorwo nĩ ta karima ga cindano ke hau na mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ onwo nĩ urologist na urologist mathiaga makamĩka mĩototomy makamĩhingũra na akonio ũrĩa kũmĩtĩkĩra kĩe kahora na ĩrĩa ĩngĩ nĩ mwana ũyũ angĩkorwo na phimosis nĩ rĩrĩ to kahĩ gaka gatiruĩte rĩ mathugumo nĩ very acidic nĩ mairitĩtaga kĩrĩa the foreskin harĩa mũndũ akĩruaga na wona mairitate over time wona twana tũnini tũrekĩra diaper even up to about 2 years ĩgakorwo
gakorwo ni karakundera riu mathugumo moka ri makinya hau makahiana baibũ njite na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ta baibũ njite ri nĩ kũhĩa arahĩa rĩu agetigira so basically kana gakatwarwo thibitarĩ no nginya karorwo na no kahũrwo ultrasound gakĩrwo kahiinĩ karathuguma wega kana konwo nĩ urologist ndakahitie gũkorwo nĩ aronwo nĩ urologist. Haya, so kile ungerauga my hubby alitibiwa hernia but imerudi tena inafura kwa sehemu za siri. Inafanya afanyaje na hiyo ugonjwa huletwa na nini? Hernia ni toigani is basically ni oigani na ni haria na weakness hari ruthingo ruru rwa nja na muno no mione haha mbere no ventral hernia no mione ria twitaga umbilical hernia gikonyo kiria wonaga ciana ciakoragwo na kio tene na no cokio mione haria inguinal most common yacio koragwo ari inguinal na muno haria arume gukira atumia tondu arume testi cia haruruka ri ria twitaga tunica vaginalis ne hingikaga na so mundu ringi ni kuoya indo mundu ringi no akorwo ringi ni kwigomera all things like that kana una ringi no ukore ringi na thina wa connective tissues na kiria kire athondekwo ria mbere ri most likely ni aracokire activity iria ikaga kana ni aracokire activity iria ikaga riu uria agiriirwo ni acoke surgery ringi okorwo ni iramugia na acoka surgery rita riri ikirwo mesh so hernia repair with mesh ni ta karutara gekiragwo thiini niguo karigiririe na kanyitithanie wega na also athomithio ria ringi urona horo wa kuoya indo kana muno andu aya wona magithie gym ni ukoraga ni marekihira kuoya indo icio ucio ni thina uricotaga hau ona no akore ringi akenje kugia na thina wa testis na thina wa mugongo ni undu wa maundu ta macio ndona Njoroge ni akinya kuguo tuko tugithie ni undu wa mohoro katucokie na arua uhoro wa utwika dry orauga am Judy daktari I'm very dry nukurikana uri ungi nake okugite muthuri we akoragwo Mombatha na acoka ria mona na kimwiri agatiga mutihia muno no ungi okugite nake dry muno riria maronana na muthuri dry sex ni ratwika very common na kuri itumi nyingi kia mbere kiria ingienda kuhuthira ri kana kiria ingienda gutariria ri ni use and misuse of contraception ukona mundu anyuire manyamu macio ma contraceptives atukanie no neno acoka ndaratigithiria ena ndiu ni kuguoya waumire nderitui guciarari ta thina iguru ikunyitana ena ria ya miuthaini ria wita ya miuthaini ya miaka gikwiro kia miaka 5 na no aranyua e-pill na no aranyua riu ri nyamu icio ithiaga ikanina hormone cingi ta estrogen hormone cia thira icio cia utumia ri akaheha one riu no ukihuthere kiugo kiu we kuheha kwini ni kiari kiugo kiu muno ni ahehire ndangigia mwana akaheha. Number 2 hari gakai keho getagwo Bartholin's gland gakai gakari gakai kana ni gikai gitagwo gikai na andu agwito wira-ini magitaga gikai tondu ni ndimaheage ndawa makamita gikai riu kau ri niko riri urerwo uthakie mutumia waku muthake nigetha uhoro ucio wa serotonin na dopamine na andũ na melatonin ni cikuruke nigetha ende amije no to uria wiriragiria riri macungwa meru kana ukeririria kana ngario wacio no kaigwa mata riu nake mutumia ri a imagine kiria umuigeire ri no ri ugwika na kio ri kai kau kagucagia mai mwiri-ini gakaiuria kwarara iwa mwarara no kamuonia wendo no kamwariria ciugo njega no kamuhenia hanini uguo ukamuheneria hakuhi ukamutwara omiario ha riu ri serotonin ri the love hormone ri igaikuruka ciaikuruka ri gakai kara gagucagia mai gakaiura kaiura gacoka kwambia gakamija watere hahoro kwarara ri no uria tuonaga thenge kiinira ni utuko mugima makiaria na muka kamwiraga nawe muira gukieri riu inyue tiguo mureka murarugirira pa na maithikiri waiya ale viki ko viki turu hapana fanya mapenzi ona ngukundi kiambaga gucaria mithwa na andu na makima ikahe mutumia agakena agaikurukia riu koguo ri gakai kau nako ni karwaraga kwanja ugikorera mutumia uikaraga akirwaraga
gonorrhea kana syphilis kana urwaraga nyamu icio mureta UTI na PID haria kadact kara karehage mai macio gako akahingara riu ena mai na thiini wina matai no ngai itirarekereria mata maume na kuria ngai-ini mandibura-ini ciko mata moke kanua riu urikoragwo na dry mouth haya gitumi kiria kingiri o uria mutumia ara advance miaka estrogen iria igikaga atia ikurukaga riu twi namba 3 anga 4 estrogen ya ikuruka ri nake no guthiathia na mbere gwika atia ku dry ona psychologically mutumia angikorwo areciria uhoro waku kiuru ni ukuona riu gikitie kirakinya riu ni thaa thita cio tuku na ndare aroka na ndirerirwo ni acokete gukua muthoni na ngari yake riu ri mutwe wake ri ukagutwira ati ni uraneana indo ciake ukagea na matuhuhu ni agea na matuhuhu macio ri riu ona riria kuri kinya giko ri arikorwo ndari relax muscles ciake itire relax na ndari rekereria tumae tu tureta twa Bartholin's gland na ndari rekereria mai metagwo ma cervix nigetha gutenderuke wega kwa hiyo ni gukorwo and the wetter the better maragitumira cia kugiria ati ni gicagacu aca ni inyua rume mwina thina reke gucagace kwendagwo gucagacu na nikio ona nyamu cia ba guthaka na imwe igathaka very rough ta funda kana ta ngui ukona irathie yakinya handu karehe bunjo nigetha kwiharirio nigetha mai maitike angithie na mbere gwika mitugo yo ya kuonana kimwiri na niyo mitugo ria Ngai arenda muno na ithuĩ turenda nigetha bururi ukure dry ekurwara egukurutukai nonaga uria mundu agwite na maithikiri uria kurutukaga agacunuka ndaratuona ni micro to inflammation tu nigutihu tumatura tuturi ndarona wega nona ni ekuigua githamba ari akaigua ni ararakwo ucio na ka infection na kagerete ku tondu arekirwo maundu macio dry geriai muno inyua thuri gukenia atumia anyu mukamaguragira tuheo mukamendaga mukamaragiria nigetha riri gugatenderuka. Well done. Mere kwa heri. Nie njitagwo ndagitari Nyathi Ukibe. For the time being ngoretwo thika tondu ni ndarukurutirwo guku ngeingatwo ni covid ngithie thika no ni ndicoka no ndihaga kuria ndaikaraga handu hetagwo Coffee Plaza in Nairobi, Study View Building, Meditech, opposite stage iria etagwo ya guthie Makongeni, haria hetagwo White Line, na my next door neighbor ni Bengi o etagwo Ecobank ire ni next door kai ndimuhe namba yakwa na nyendaga ngandikirwo SMS ti kuhurirwo tondu ndingihota guthondekana na thimu 0722 53 4444 0722 53 4444. Thank you very much. Asante ndagitari nendo rekie umuthi atumia ni moreirie athuri ao ciuria muno warauga atiriri hi my hubby has a problem ever take when having sex akiingia tu anazima shida ni nini ucio akauga hello Inoro, please help my husband most of the time tukionana ama tuko katikati huwa anaisha huwa anashikwa na muscle pull. What could be the problem? Kiuria kega muno. Both of them ni cases iria twitaga erectile dysfunction iria tukwaririirie ikoragwo ari thina ku obtain erection ukomehota kumeikaria gu sustain kana agakorwo na premature ejaculation na cici ciothe irari kaingĩ irirĩtaga gũkorwo the state of health ya mũndũ ũcio na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ especially wa mbere twarĩrĩrie nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa tugire akorwo na medical check up, arorwo cukari, arorwo pressure, arorwo cholesterol, arorwo even meciria make, acoke akĩrorwo nĩ akĩnyua njohi, okorwo nĩ anyua thigara, lifestyle yake anjie gũteithĩrĩrio tondũ is always indicating ũrĩa tugire mũndũ ũcio na kaũndũ na we over
over time nĩ ekũrwara na mũrimũ ũcio rĩngĩ nĩ ũkũmũtindĩka over time tondũ nĩ lifestyle diseases iria twaragĩrĩria na itirĩ ndariri nyingĩ ciacio unfortunately koguo nĩonwo nĩ ndagĩtarĩ kũrĩ ũyũ ũragĩa muscle pull yes no akorwo na gathĩna karĩa kena ũyũ wa mbere no ũranjia kũgĩa muscle pull it may be no ũkorwo rĩngĩ nĩ aranyua ndawa iranjia kũmũgia no ũkorwo rĩngĩ na thĩna wa mũgongo kana ona rĩngĩ ũkore rĩngĩ rĩ ena thĩna wa rĩngĩ cukari tondũ nacio nĩ icenjagia kũrehe thĩna ingĩ matara especially wa muscle pull mambe matige kĩũndũ kĩu mathiĩ mone ndagĩtarĩ mathiĩ macekwo to mũrimũ ũyũ wanjagia bani ekwanjia rĩu kwanjia ũyũ nĩ ahote kwĩrirĩria kwanjia akaremwo nĩ kũrĩkia over time nĩ ekũremwo nĩ even kũrũgamia kĩga kĩu over time nĩ ekũnina merirĩria ma gwĩka ũndũ ũcio mũrimũ ũyũ ũthiaga ũbomorete ũthiaga ũrĩa tuga cancer nĩ ĩrĩ stage ona nĩ ũrĩ stage he handũ arĩkinya macini ĩhore biũ koguo nĩ mekwenda mateng'ere na mathiĩ macekwo to rĩu nĩ salvageable rĩu no ahote gũthondekwo ahote gũ sustain kĩũndũ kĩu kĩrathiĩ okay quickly ũyũ arauga atĩrĩrĩ please ndeithiai mũthuri wakwa tuonana kĩmwĩrĩ when he ejaculates it is very nĩ ejaculation nĩyo ĩkamũcina ĩgacina mũtumia agaroria what could be the problem kĩũria kĩega na especially no iguaga cases icio na cases icio rĩ kaingĩ andũ meciragia rĩngĩ nĩ antibody kana hihi nĩ kũremanwo mararemanwo but itendaga gũkorwo rĩngĩ mũtumia ũyũ rĩndĩ aumana na gathĩna na karĩa mũno wonaga mostly nĩ iria twĩtaga cervicitis na cervicitis nĩ inflammation kana rĩngĩ infection ya cervix harĩa igũrũ harĩa tũcekaga pap smear na nĩ ekwenda kuonwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ekwenda especially ekwo pap smear nĩ ekwenda ekwo high vaginal swab na of course mathugumo na indo icio ingĩ akĩrwo kana akĩrĩ na gathĩna but ideally gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũcinwo kana kũigua ruo makĩka kĩko kĩu so na mũthuri no agĩceko kana hihi akĩrĩ na thĩna but to me mũtumia ũyũ ena ka inflammation na so high vaginal swab acekwo mathugumo na mũno matikariganĩrwo nĩ pap smear na pelvic ultrasound arorwo nĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere okay ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau ndagĩtarĩ twĩna SMS 211 1211 ndona ciũria hae what causes smelly sperms ndĩna mũrata na okaga na maguta ma ng'ombe maguta ma ng'ombe akehaka agacoka akahaka reke tumere matiagĩrĩirwo kũhũthĩra mau mone ndagĩtarĩ nĩ kũrĩ compounds nĩ kũrĩ indo ihũthagĩrwo even nĩ maragĩa thĩna ũcio no ndageke ũguo nĩ ekũhĩtia rĩrĩ tu mũndũ mũtumia na mũthuri megũthiĩ kuonaga kĩmwĩrĩ na makona bathroom gland ĩrĩa ndĩrakĩruta maĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũngĩ nĩ nyamũ ici ciĩtagwo lube nĩ ĩrĩkũ recommended kwĩna nyingĩ gũkũ ina ingĩ iranunga macungwa ingĩ strawberry kwanja itiagĩrĩirwo sorry as much as possible tumeraga rĩrĩ matikahũthĩre anything reke maprescriberwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ ona rĩu rĩ ona kwĩ mĩrimũ ta Sjogren's disease syndrome rĩ ĩtũmaga kũ dry rĩu ona haka maguta maya rĩ magatuĩka onamo nĩ gũthũkia marathũkia nĩ kũrĩ kambuni ithondekaga ta rĩu harĩ ĩmwe ĩtagwo nĩ ngũmĩgweta ĩtagwo Ayas ĩthondekaga kanyamũ getagwo Primarins gagũcokacokia rĩrĩ mute na mũrĩo wa hau na tũmaguta twega rĩu rĩ tũrehaga thayũ tũrehage thayũ korwo mũndũ ũyũ no ekwo diagnosis tondũ twauga nĩ itũmi ta mũgwanja rĩ na nĩ twacigweta rĩ nĩ kĩrĩkũ kana nĩ irĩkũ igĩrĩ ira contribute tũracokia hau rĩ rũngĩrĩra mũndũ maguta ma gũkama na matikahũthĩre mena mũnungo tũkĩrĩkia ndakahũthĩre mena mũnungo nĩ magũthũkia bacteria iria ciĩ harĩa nje kũgĩa ma condition ciĩtagwo kĩrĩa bacteria most wona ĩkĩhũthĩrwo kaingĩ nĩ KY jelly nĩ ĩhũthagĩrwo na we tũrĩ ho atĩ kũrĩ andũ matũmagĩra mata nĩ recommended aca mata by the way kanua gaku ke billions and billions of bacteria and fungi whereas andũ nĩ marathiĩ nginya magacũnana ũkona rĩu nĩ mekire oral sex
kinya nĩ ũrathakiaga clit ũguo na rũrĩmĩ-rĩ ũkoragwo ũkĩintroduce no tware bacteria kũu ni nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩtagwo gingivitis ikoragwo kanua nĩ kũrĩ nyamũ iria tũkwarĩtie ũhoro wacio protozoa rĩmwe igĩkoragwo kanua na rĩu nĩ wacoka woya mwana we nĩ wacũna na watwara mata mata ti mega katũrĩkĩria tiriri nĩ tũcaria kahwainĩ kamwe kahwainĩ kamwe nĩ tũkwaria na mũnene witũ gwĩtwo Latifa atwe kĩmũrĩ kĩmwe gĩa ũtukũ kĩa ũgima wa mwĩrĩ especially wĩgiĩ ũciari rĩu tũke tũciarie cararũkũ rĩrĩa ciana ithire toro twacokia ngatho nĩ ngatho nyingĩ mũno ciũria imwe ona ndingĩũria onea no gĩkĩ nĩ nguonia ndagĩtarĩ tukiumira twarĩkĩrĩria hau tũrĩkĩrĩria hau njamba ya wĩra Njoroge arenda ona tũgũthiĩ na ndagĩtarĩ hwainĩ rĩu andũ makoma kuma thaa inya nginya thaa thita nĩ ngoragwo hete ndagĩtarĩ rũtha rwa agĩcokia ciũria icio thimo 27 kamũhari ga 10 menyagerera arata aku mwene ona ningĩ ndũkanatirike arata a thoguo ndũkanathiĩ kwa mũrũ wa maituguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na thĩna mũndũ ũrĩa mũrigainie nake no agũteithie gũkĩra mũrũ wa maituguo. Asante. Thank you very much. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayũ tucemanie nie na nyue rũciũ mũthenya wa rũciũ tũkĩingĩra ũndũire-inĩ mũno na nĩ tũkanjĩrĩria series ya kĩndũ gĩgwĩtwo irua twakorwo na mũthuri ti Kĩgoci oimiri akigoci na twakorwo na mũthuri ti Ngamini ũgwĩtwo Njenga wa Bote koguo tucemanie rũciũ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ tũkĩarĩrĩria tũkĩngira rĩu ũhoro wĩgiĩ irua. Asante sana mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha ndĩ mũtware mwekwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake Njoroge arĩ metha-inĩ ya mohoro tayari gũtũtwara kũndũ gũgwĩtwo matũra-inĩ. Mũthuri no igwa ndeto nĩnjũĩ na iPad hau nĩ ũrona message kwĩmona tũtangĩhota kũũria kĩrũcinĩ gĩkĩ ithuĩ na ndagĩtarĩ kĩnuthia rĩ no gũthikĩrĩria. Asante. Kĩharo reke nyambe njoke ndore kũrĩa macinani nĩ mwatũtwarithia wega mũno mũndũ Njenga na Waihũra na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Nyathio Kĩbe ũndũ na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga yuma Kĩmũrĩ na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ mathoma na rĩu mũnje kũrĩa iho nĩ atĩ ithuĩ andĩki a mohoro tũrehaga andũ taya tondũ maũndũ mamwe niĩ ona ndingĩhota kũmauga no kĩrĩa gĩthomero mohoro icio na njĩra nguhĩ maithaa rĩa thaa 5 rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Renson Mulele nĩwe mũrũgamĩrĩri mwerũ wa rũhonge rwa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ DPP. Mulele ayũkĩtie ũtongoria wa rũhonge rũrũ thutha wa President William Ruto gũcabithia rĩtwa rĩake ngathĩti-inĩ ya thirikari. Mulele arayũkia wĩra ũrĩa ũratungatagwo nĩ Nordin Haji ũrĩa rĩu nĩwe mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩki na ADCI. Mulele agũtungata wĩra-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 8 na kũrĩa ambunge marahĩtũkirie rĩtwa rĩake kiumia kĩu kĩrathirire. Makiria ma matereba magana mana amatatũ cia 2NK nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma mwanya megiĩ ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ marĩa matabanĩtio nĩ kambuni ya Direct Line Assurance. Mathomo maya maratabanĩirio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kũrĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkuui maracemanĩtie arĩ hamwe na maobitha a ũgitĩri na arĩa a NTSA. Atabania mathomo maya maugĩte mathomo maya nĩ ma bata makĩria hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mbura na orĩrĩ mambura makuhĩrĩirie. Kambuni ya Direct Line Assurance ĩthingagĩrĩria matereba makorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Why we're here today is actually sensitizing the drivers and actually training them the process on whenever an accident occurs, the claim process until a claim is determined, the court process and all that process is involved whenever a claim is reported at Direct Line for purposes of having those claims paid and settled. Tumewaitia Direct Line, tumewaitia police, tumewaitia NTSA na pia mimi ni director wa NTSA. Tumeitia watu yote ndiye wajue umuhimu wa kuendesha gari na kuchunga maisha ya watu kwa barabara.
no cio nĩguo mũthia wa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa ithano mohoro mangĩ na njĩra ndaya kumamũkĩra na cianda thaa mũgwanja nĩngũkwendera wĩra ũrĩ mwega wa tabarĩra itigarĩte cia inoro mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩtũnene mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya inoro rũcinĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Wekelea na shabiki kaende kabisa. Naitwa kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Mushina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa nilikuwa kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata yule jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ hihinya *811 *380# na ũririkane Skiza na Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ